Bank niwe muruna uria urabatara niguo gutherema kuhota gubanga maundu megie succession kumenyerera family legacy urugamiriri mwega ukuria na kwandandura biashara kugia capital kunyitanira na gutherema cerera rũhonge rwa Stanbic Bank rũrĩa rũgũkuhĩrĩirie kana ũcerera website www.stanbicbank.co.ke/family owned business. Stanbic Bank, where family means business. Alright, na kana gaka karoka gatariki 6 ni muthenya wa okay. Kameme kau kama igitwa kwa tuina Farmhold Ventures oririkane Farmhold Ventures ni kambuni ikoretwo thini wa wendia wa migunda kwa ihinda rĩa miaka 7 by the way makorwo ari mari andu a kwihokeka gutigirira ati iroto cia a Kenya cia korwo ikihinga wega na makorwo hari guo Royal Town Doctors Plaza hauna twakorwo tukiara hukira muthenya wa okay muthenya wa kana gatariki 6 muthenya tiga rucio ni Wednesday Thursday muthenya wa Thursday hari guo Royal Doctors Plaza hauna twakorwo tukiara hukira tuina timara huka ni kwa midoma midoma tamadhali wapatia hii timara huka gatwanyo wa mbugu wa MC Coconut rigakorwo rigogona ria uheani wa title deeds kuria andu aria magurite broti Farmhold Ventures mari na ngundu kundu gutiganite Tatu Live Gardens phase 2 bu share 50 by 100 na thogora na shiringi 275 marehi ma title transfer mario hau shirena ready title deeds na discount target githia site visit ni o muthenya wa Wednesday na Saturday Majara Royal Doctors Plaza second floor kungethanira na Cooperative Bank kana Thika Maisha Heights third floor opposite Thika Bazaar. Namba ya thimu namba ya thimu ni 0704 00033 0704 00033 iyo ni namba ya Farmhold Ventures Limited. Alright, na ligogona inene muno regetero ya East Africa ni ria Kenya ria Rema Fest 2026 kuma tariki 31 mweri uyu turi 31st of August ginya tariki 4 mweri turete mweri wa September ligogona gakoro kuria Uhuru Park gotirama tabia koragwo rio wi munyiti ogeni thiko ithano cia mahoya na guthathaiya na kureithio kiroho. Rema Fest 2026 akoreo kinya imwe kwa imwe kwetukira K24 TV na K24 Plus no lirikane K24 Plus inaoneo hook up legit yako ya entertainment no lirikane K24 Plus no ikirethini wa thimu yako Android TV laptop yako tablet na thimu icio ciothe na hena ndeto ngijega ati no koroge stream like a boss ithane mwe na nuthu na shiringi 30 peke yake 30 bob peke yake kuma korea gwa Safaricom. Ine na ihotanire ciringi 2,000 kuma kwa Rubis ohote gwikira maguta na ohote kuongerera rugendo rwaku na ta uguo tu uri kinyuire-ino kia maguta kia Rubis na ukenere gwika shopping duka-ini ya Enjoy ona nginyagia gwikirwo ngari yaku service thini wa station o yothe ya Rubis. Kumenya maige megie Rubis nitukiarhoka na gatonyo wa Mbugua na Coconut mitambo-ini ya Kameme Kayuka Muingi Kameme Classifieds. Gutwarithia ngari gutiagire gukorwo kuri kuritu na nikio Sony mari haha ni undu waku. Sony Driving School ni thukuru uhitukitio ni NTSA na woka Sony Driving School uthomithagio driving, basic mechanic, first aid na defensive driving. Arutani aitu ni mehotanire na twina ngari cia mithemba yothe. Ukawiyandikithia riu mena offer ya 10% discount. Macerere main office Ruaka kana Githurai, Ruiru, Kibo, Juja, Kayole, Donholm, Thika, Roosters, Dagoretti, Kasarani, Kenol, Wagige na kungi kuingi. Twandikire WhatsApp kana uhure 0710 888893 0710 888893. Join the best and learn from the best. Sony Driving School ni kiboko yao. Kameme Classified. Thiĩ na mbere gũthikĩrĩria Kameme Kayuka Muingi thĩinĩ wa Media Max Waves. Download app ya Media Max Waves o rĩu ũthiĩ na mbere gũthikĩrĩria Kameme Kayuka Muingi hamwe na tabarĩra wendete ta arahũka, canjamũka, kwĩgangara, hũmũka, therera, weitũrũre, kwĩgagũra kĩroho, Kĩgoco Night Live, njanjo ya mũtũrĩre, rĩrĩmbũka, nyama choma mix, mwĩndoyo part time, mũgithi itaharĩa muoyo, digitho ya Kĩgoco, Cocktail Sunday na Kameme Country. Urakenera tabarĩra ici ciothe na mĩago ĩngĩ ũrĩ harĩa hothe ũrĩ na Media Max Waves. Download Media Max Waves ũmũthĩ kuma Play Store kana App Store. Media Max Waves, more sauti, more you. Kayuka Muingi.
Alright, no kuririkania ati kanaga kana muthenya wa Thursday tugakorwo tukirahukira kuria mwena wa Ruiru twaretwo ni Farmhold Ventures aria makoragwo makienderia a Kenya ng'ondu kahinda ka miaka mugwanja makihoka wega gutigirira ati iroto cia a Kenya ni ciakorwo igikinyanira muthenya wa Friday gatonya wa Mbogwa na coconut makorwo kuria Ruiru Doctors Plaza tukirahukira hau ni gokorwo gukiheanwo title deeds kuri aria magurite broti na toroguo Farmhold marakuririkania mena ng'ondu kundu gutiganite ruko na shiretwa Tulivu Gardens Phase 2 kore mwena wa Embu ici ni cia 50 by 100 na thogora na ciringi 275 275,000 Kenya shillings na marihi ma title transfer mari o hau thini title deed ni igwetereire wega na toroguo makuririkania ni makoma gitwara ando site visit muthenya wa Jumatano na muthenya wa Saturday, Wednesday and Saturday nogera kumasherera makore haria Ruiru Doctors Plaza gorofa yake ri kongethera Cooperative Bank kana Thika o makore haria Maisha Heights gorofa ya gatatu kongethera Thika Bazaar na baya one wena 0704 000 0704 000 0704 tulikoria kwa Joy Millers. Yes sir. Kegwa kelieno Joy Millers are matu mathiaga mutu twendete muno mutu wa Kavagara wenda mutu mwega mutu ina shama mutu rari okoma pa mutu rari heraha kwenye familia mutu ciogene wa Raha Premium Kavagara uraona duka-ini yothe hakuhi nawe na thogora mwega ukiingia pale madukani usiitishe unga sisi ndenda wenda mutu wa Kavagara wenda Raha Premium ucio ni mutu mwega wi shama wira ithi kuruga na kuona duka-ini yothe hakuhi nawe waigira duka-ini yothe hakuhi nawe utapata wewe na mkawa ndugira andu ngima ya mutu wa Kavagara. Yes wewe uko na hoteli buchari ugethie buchari kuria bypass ukora ku guothe mutu ni wa Kavagara choma yukawa kama na mutu wa Kavagara wathi na guku Charina na Ikuru kuria kwa Jimmy's choma bite na kuambia uko mutu ni Kavagara tondu tigaga customer sigathio kana customer ile ingi uguo wenda kuria ngima njega ni ngima ya mutu wa Kavagara kuma Joy Millers Limited. Mundu wa kurajiga iguru ati nduri onaki ndirigu nathia gwithambira na macumbi aiga kuiga iguru ki kathari kuingira ndaingirire soko faster ngigwatira kahorinde muthuri yani umenyaga tumaundu twega na ndungunyagira i ni tuga murithimia kwirithiriria ngurire ng'ombe aiya ng'ombe agurire kwa soko faster onawe riu no wigurire kiria ungienda gwa soko faster ta smartphone TV solar ugie mbeca cia kwanjĩrĩria biashara school fees na indo ingĩ nyingĩ na uĩ atia thogora no ũrĩa ungienda we ukuhinya *420# o rĩngĩ hihinya *420# wĩkĩre thogora ũrĩa wathĩ mũno ũrĩa ungienda kũgũra naguo na good news nĩ atĩ ũrarĩhio kuma 20 bob gũthiĩ ciringi 99 peke yake ũrĩa ũrabidi maita maingĩ noguo ũrehe mweke wa kũgĩa na the lowest and unique bid. Hari mundu wiguaga erwo ati ndumira ngiri akambĩrĩria gũkũnja cura ti tondu ngiri nĩ kĩndũ kĩnene nĩ tondu wa transaction fees mundu nĩ kĩ ũrethumbũra meni tũma mbeca kũrĩ network ĩngĩ o yothe na Airtel na hau ũcokerio 50% ya transaction fee wallet-inĩ yaku ya Airtel Money na hĩndĩ ĩrĩa warĩha na pay bills ta kũgũra tokens unit ciaku ciaingĩra ũgacokerio 50% cashback. Airtel to Airtel nĩ free ici ti story cia jaba sinimina kushow ũyũ nĩ ũhoro wa ma. Airtel Money. Download my Airtel app kana uhure *334#. Kana gaka tariki 6 August mwaka uyu Kameme FM na Farmhold Ventures Limited tukarahukira Thika Town Mama Ngina Drive nio keyumiria tunyitanire na Farmhold Ventures kambuni ĩrĩa ĩkoretwo wendi-inĩ wa mĩgũnda kwa ihinda rĩa mĩaka 7 magakorwo marĩ a kwĩhokeka na makahingia iroto cia andũ nĩũgoka ũhũre mũhũri title deed cikiheanwo na oho ũmenye maingĩ megie broti iria Farmhold marĩ nacio ta Tulivu Gardens Phase 2 Ebunda kũngĩ kũingĩ discount nĩ kĩhĩri nĩũkeyumĩria kana gaka tũkerahuka na gatonyo wa Mbogwa men na coconut Thika Mama Ngina Drive tũnyitanĩire na Farmhold Ventures Limited nĩ thaa 5 na ndagĩka 33 mathaa ũkĩmenyithio nĩ Panadol Extra rĩrĩa ũkũnyitwo nĩ ruo cagũra kĩrĩa ataramu macagũraga. Panadol Extra ĩrĩ na hinya maita matatũ wa kũhoreria ruo ũkĩringithania na paracetamol cia kawaida nĩ ũndũ wa kũhoreria ruo na ihenya na mĩtũkĩ na ciringi 20 tu. Ruo rũngĩthiĩ na mbere ona ndagĩtarĩ. Mogorano Kameme Eto Kinyaneru Nakayo Kamoike
ta tutariria atiriri gucema ni kuga atia gucema ni gukorwo witheretio ugitonya nyumba yake no kaikoragwo wina guoya ugitonya kigongona-ini tondu no gikunine na no giguturie no anyita ndinanyita hau tigutonyaga uguo uma kuria uma uniki urathie tonyete kanitha ta kirabu no nginya wambe witheri ukiingira nyumba ya Ngai nigetha nawe ihoya ria urongamitie mbere yake ri Ngai agathie agacemania nario na ugacokeria ihoya riaku nawe gucema ni kuga atia gucema kigongona ni kuga atiriri gwitheria ni kuhoya ihoya ria gwitheria tondu no nginya uthie ucemete nyumba ya Ngai nyumba ya Ngai iragwo ti maguru-ini moriri ugathie ucemete ukamba ugetheria nigetha ugetikirika kwanyu niku itu ni meru cogoria makiria ma gucema ri ungira andu acogoria atia mathikiririe kameme makiriago maembe Kameme kayuka mwingi mutirithia waku kiaro-ini we mwega muthikiriria njitagwo Peter Gicuki chairman Top Care Lads Kenya riria ukugura mugunda ni wega ugie na ubaciriri munene muno ukiruta mbeca ciaku amu mbeca icio ciaku nducionete na uhuthu ni wega gutigirira mugunda uria uragura ni ukinyaniirie ikiro ciothe iria ibataranagia ukigura mugunda woka guku Top Care utanaruta mbeca o ciothe ni tugwitikagiria urie ciuria ciothe na uthuthurie mugunda uria turakwenderia nginya uiganire na riu twena mugunda turakwenderia Juja 695,000 na ugi 2.1 million na kuo Joska Kagudo Road 395,000 na ugi 1.7 million tuhurire thimu o riu 0719 111 555 o ringi 0719 111 555 kana utucerere office-ini citu Roiro Towers kana Rwai Plaza. Top Care ni muciĩ waku mwehokeku wa uigithia. Top Care Lads. Wĩ muhuri wa biacara na niurenda kwandandura biacara yaku kana wĩna mucara na niurenda kuhitukia bata o wothe wa kĩmbeca Cooperative Bank ni marakurumbuia kumenya maingĩ megie Cooperative Bank ni tukerahuka na gatonyo wa Mbugua na Coconut mitambo-ini ya Kameme kayuka muingi muthenya mwega wambagiriria bafu riria ugwithamba na thabuni uri na muhoyo muingi mutarariko mwega na thabuni uria ugutigaga uri fresh huthira Sawa Long Lasting Family Bath Soap gutaukirwo maingi megie Sawa Long Lasting Family Bath Soap ni mwambiririo nginya wa gatano tukiarahuka na gatonyo wa Mbugua na Coconut mitambo-ini ya Kameme kayuka muingi Tego Mwangiza Kyle. Oh yes, one of 2016, 10 years ago. Very nice song. Very nice song. Na video yake ilikuwa tamu lakini hata sasa ni bado ni tamu. Sio ilikuwa tamu. Bado ni tamu. And the message is on point. Exactly. Yes. Na hendio digociana na lesire tena akora kinyete hagwetwo Bishop. No haria tu etumaga. Wene gwetuma etumaga na kengaire. Kagacira yake muthondekagira. No ngai no ne njira ngai akoragwo agiturwo kahora kahora. Kwi mundu tugeragira. No tutiko tukimenya ne njira ngai aratura. Yes. Riu miake akeina rwimbo rwetagwo kaba koyoka ngaire. Ndamenya ati 10 years down the line. Yes. Akora ni Bishop. Wow. Imagine 10 years down the line. I'm very sure ndamenya na tuka Bishop. Mau ni maundu ngai ataikoragwo ahithuriirie mundu. Moka gugukora baadaye. Exactly. Wow. Trust the process. Exactly. Andro gwidi muno ni Kafoga. Ndageithika muno Kafoga. Kafoga na njira ona mugato wa Broadway zaririkana. Uria twagora cirigithano tukenyurana na gatagati. Mwenake. Kafoga ndageithika muno. Onyitaga wi hocio. Onyita wewe guonie. Twenyure. Aku. Asante ndio thakara mugato wa mwana. Ta no komunie ngomunie. Yaku atwara pick up ine uria ya mwana rehe. Nduma gutwara megate yaku. Wenda uko nina totinagia magate. Utwara megate yaku pick up bine ngetho twalire ciana coke uria mugate wa mwana. Etogia utinania. Omeri. Twatugagurana Kafoga twathie mithako. Mukanyitana. Rukahenio ni hinya wa moko maku niguo kugo kuria igana atia. Riu ona thiri tondu moko matirakioneka riu gatinda ciara mbere. Ukaharukia. Ugacoka gutha. Wari ura wa broko. Yes. Yule tale slice. Riu mwenzako ri umutigera kamwate kahana turayango. Nikyo kwarehirwe eno. Nikyo kwarehirwe yes. Ngetha mundu akaneo gake. Already ni kenyure. Riu muhingora gaka ri mukaruta kilast. Kia muthia mundu giake yake. Ucoka mukauga waku wakwa waku wakwa. Mukagaya na nginya gathira. Mwari aido.
Very idle. Very. Mwari idle. Wale athondeka nyamũ cia sora thikũ ici nĩ rugare wa mĩgate nĩ arĩaga mũgate nĩ arĩaga wega wanyende kũmwe akirica kwa iratua kaboga rĩu nĩ kĩmũndũ kĩo gĩtungu kĩirũ ti gĩtungu no nĩ kĩraihu biũ kĩirũ aikanaga tonya ti mũirũ ta niĩ kaboga ngũciye nĩ mwĩrerũ kũngĩra no rĩtũ rĩake rĩtihana gũkorwo we mũndũ ani hana gũkorwo we mũtungu ta Joel wa Global cada kinyĩte hau kaboga nĩ hĩndĩ arama mũndũ mũnyitu rangi proper ndanyitĩte mũno no ende uga rugi kimwiciria nĩ ũrĩa wĩigua ta ruga rĩa twena ya andũ twena ya Charina roigire mwenda mũrĩa kũrire atĩ ecinagia wa ihenya nĩ kĩmũndũ gĩtungu kĩmũndũ kĩnene gĩtarigana na gĩtĩ angenirie mũno nginya ngĩaga nginya ciugo cia kũmũcokeria kaigano nĩ tũciragia ũrĩa kĩigano kaigano nginya ngĩrora kana nĩ arorota ndarĩ kana wetia nyamakirwo akiuga mũkũnina Dia naga kuga. Sawa. Dia naga kuga. Aroni ũguo nginya kana ndũngĩrĩa nyamaki. Ethire kũrĩa ngĩigana nake aga. Ageithio nĩ rĩrĩ. Nemere wa Little Crown Baby Shop kũrĩa Nyeri. Nimesalimika sana. Amekugotea sana. Nimegoteka sana. Uga ndwĩrĩga kũmwetha. Nĩ anjethi ũmũthĩ. Arauga we. Niĩ. Tigu ndĩrakiuga na ndakĩambia njethi nake njigua. Mere report ni wewe ne agekinya nuko ithĩ nĩ Jimmy wa Choma Bite acha uyu nĩ Jimmy wa nĩ Jimmy wa Coro Jimmy rĩ matuko matene ndamwĩkĩte story gũkũ ya Mũireri nĩ mwanake kana mũthuri andũ a Mũrang'a moi wega mũthuri wendagia ũcũrũ town ya Mũrang'a ekĩrĩte thuti na tai. Wow. Ya story ilikuwa mzuri sana. Ara bishona hiro mudo ule hiro curu mudo wa kurodia ina thuti na that was very anyway niona ngerehia ngari by the way ndari hagia na thuti na tai. Nice. Yes, na ndaka kuwa brush ya kuhura iratu tone cia ikigĩa giko. I used to wear a suit and a tie. Ndio akire thuti njega. No yari thuti. No ndariganicaga wega biũ. Na ndari na customers cianjetagĩrĩra. Of course. Yes. One iga wega. No gwa nduma komokagira wega. No menya hĩndĩ ona gũtiaraga raini. Gũtiarĩ atĩ sako atĩ kwara raini. Ngari nĩ wĩtanire. Wĩtanire twakinya round ya Kariobangi. Kanua gaku niko. Wakorete okondo kũrĩte wega nĩ ũhoro waku. Wakorwo kaire mwete wa Broadways maũndũ makagira. Na ndiye ngari ndathia nayo ndĩarĩ rwĩmbo. Ona ici kũcina rwĩmbo. Nĩ rwĩmbo. Nĩ entertain andũ ona maingĩra rĩu ningĩ ngĩmaragĩria. Ngĩmahe jokes. Ngĩmahe jokes ũguo hapa na pale nginya tũkinye. Ndĩna thuti na tai. Bye. Ndathia na ngari yetagwo Hasra. Aya, Hasra. Aya. KBA. Wow. Ya manager Gacago. Na nĩ abutaga enda. Aya, vamos ya beza. Vamos ya bia. Ndiaga ndari mũndũ mwanake mwega mũno. Aca. At least no agĩkuaga wega. No ndingĩia tondũ nĩ atĩ nĩ handũ ndathiĩ ndacikora ndabunja ndatua. Nĩ rĩrĩ. Ũngĩheo mbeca ũngĩtirwo kanyita mbeca heire hataga moko. Ikaremwo nĩ kuma. Ti atĩ nĩ kũiya ndaiyaga. Kũiya rĩu nĩ njethe mũcinga. Thiĩ ndue kũndũ. Ici nĩ mbeca ndĩraneo nĩ andũ. Ndaikia mũhuko rĩngĩ thikũ ikaga kuma ciothe. Igatigara tũnini. Ngĩthiĩ gũtarĩra mwene rĩ ngarigani. Ukariganirwo ukamenegereria ciauma iria ciauma no kona ni akena muno ona icio wa mune akena biũ ndakinya muciri gakora ndainuka ona ta iria we ainuka na tikoya no haririganĩire ciariganĩra mũhuko ndatigia hani wana nani ta ndĩ ngari Reverend hau no harathie wega kweli hau no harathie wega uya ũgũkĩte wega uya uma mwega na thuti na tai hau ng'athaka hau nĩakũrutĩte wĩra na ndũgakena acoka ora rĩmwe athiribai nĩ tũtinamenya kũrĩa athi airĩria mũtaro but at least nĩ ehumbaga wega thuti na tai nĩ wega kũmenyerera kawĩra nĩ wega kũmenyerera wĩra ũrĩa harĩa mũndũ araruta ciringi yake tondũ ciacemania kwa duka-inĩ rĩ itiugaga atĩ ĩno nĩ ya kũna ĩno nĩ ya mũtangathi ĩno nĩ ya ndĩrĩa kĩanagĩrĩra ndĩ nĩ andũ anagĩrĩra niĩ nĩ kũrĩa ndĩrariganĩire mũhuko wene
acha tiga bago gutiba gogo na no kona ni hau ni ageragia gikona riu tawira na thuti na tairi ni gutia wira na ke Ngai agoka tondu ni okaga Ngai ni ndete muno haria tuonjorithia kira twina kio ona ni oragia one gweka mundu wehokekire na tunini ri ni ongagirirwo koguo mundu angihoke o haria ri ona muthikiriria witu haria ri we haria uraruta fio no kenere customers yaku tondu acio ni ogutiri angi na no wira-ini ri ukageria kuhoya Ngai akuhererie kiriganiro itikariganagire muhuko ciene kwanja ciene wewe ria kuga kwanja no ngugaga igutigara tunini riu ati makinya mucii na mwene mahana tari mai na ngari ri no gatino agacoka akaririkana mwene ni akenire muno kwanja ni kuona ta na ni urageria mwanake urutagira wega biũ urutagira we na kika mundu ngeto tigithukania nawe iyo ire itigarite muhuko cio nyingi oi mwathani riu ni gutuma kinya ndu amena ngari maigwe ukwendwo ohere ndaherire na ona gacago ndigwiciria no yakwa manager kuu no ruo magire na ngari njeru cikingira sako riu ngwiciria mbeca ititigara muhura riu thibu kuragwo na kiria mekira tiru ngari no tena no gutiari twana yagwo mbia na menya hau ngari no harutaga breakfast kamoje mwena gikune ngari ri no ndakuneaga ina mbia uneagwo ngari itari kindu niguo mukorwo mumikirite maguta utuku hwaĩ na mbeca mukamune ciothe uguo breakfast mukuria kuto mugukira 10 nona mukuria ngari koguo tiribo ya mbere ni yakomba kuria ona mbeca taru tonto camanagia na ene ngari mendaga o mwathie tiribo mukamane mbia ri tutiendaga acio twendaga mundu areka wikana na mbia nginya hwaĩ-ini tondu riu ri ona ungikiona gwati ungikanda no neanire mbia unginyitwo ri ugwetetera mbia twendaga aria moyaga mbia hwaĩ-ini nigetha ukamwikira ithabu no wamuragia rucino ekwenda mbia cigana na weru ugathi wira ohegathi wira riu gathi wira weru ugetuma ukamenya ukurira ku jamu ki ona he murata wakwa njui we arutaga wa matatu no ntagukomborithagia matatu eho na nginya thiini wa sako no we ndereba ugiuka kiroko ri ukaga na mbia cia muthenya ucio ukamunengere mbia akunengere cabi we ugathi ugathukuma oka hwaĩ-ini ithu ndimurihirie ugithii wethi weke urekwenda na ngari bata numire hwaĩ-ini sawa ona wiciri ni mekaga uguo muno ukamba kuriha kiroko we ugathi na ngari we ugathi ugathukuma ciaku ucokie ungithii ungiheta uthukume kuhe makiria ri ciaku nice wacemania na guthiriba horo wa kwibange ni hega Reverend karibu sana asante horo wa kiumia kigima ndi mwega na Ngai akandungatira kamenyerera na kandora koretwo ri mwathani mwihokeku muno maundu-ini mari mothe na ngamuona maundu-ini maingi na ndakena ni kumuona ona inyue maundu mwe na ithe na ni ndiragithirirwo hari andu me haria rivarori gacie maraugire ni makwenda kugeithio andu aria makorwo marekamagira haria uguo maihuragia ngari haria rivarori kandu hetagwo gacie hau nio tutungataga hau nio tutindaga ni utungata witu nduri hau na ni ngwenda kumera ni me karibu sana ni thini wa muthenya wa muthi magesha ona matwarane na ithuĩ haria go quick mati yokire ri hau mbere ri kaeria kaure he kenyuthithia ngaingira na ngenjwo no ndiaragia ndiendaga kwaria ndiaragia tondaria ni akumenya makumenya na mugambo koja ngora kirete kameme thianga ingira hau na ngenjwo ndiaragia ndimurutagira urendera kwenjwo arikia wira wake ngaruta mbeca chui na ndirehaga na thimu chui tukarekaniria hau kumenya kari wanea kari mundu mageithike muno mangenagia muno me hau ni ndamona hau uguo tondu hau etagwo West Bay etagwo West Bay mole hau hena quick mati na hena petrol hau no ni hokanitha witu ri hau fara ni riu tukithii uguo tugithii tungatari ndacemera muraja ni tuigwaga gutugeithia ni kimagesha ni ndakimageithia karibu sana asante iria muthikiriria twambiririe niguo ni kwenda kuga muthikiriria witu ni kwenda gucokia ngatho ni tondu wa gwitikira gukorwo hamwe na ithuĩ na ni kwenda kugeithio haria uri na Ngai arogutungatira gwike wega na muthenya wa muthi tukeria uhoro wa magesha na tukithondeka na kunora tondu tunoragwo ni Ngai na Ngai atuhuthagira andu Ngai ndokaga ari wiki na ruhiũ rwake kana na tuba wake
atumagira andu na nikio ndi guku nigetha maundu maria mangikorwo mari hana ta maragia mageca tuthi tukimanoraga ini aya micii irugame wega micii irugame micii ona andu marugame haria mari kana ni wira-ini kana ni hari mundu ara ndereba uragonya ngari kana ni mundu urarima mugunda wake tha ici akigua kameme kana ni mundu endia nduka maundu magirire mageca tondu miturire yagira na micii no kwagira yagiraga mundu agitinda ari mukenu ndangitwara bara mucii na mutumia agitinda ari mukenu mucii muthuri agiuka ni akumwamukira ini na ciana ndagucirehera maundu maingi agicinegenagia mutumia arakarite tondu maundu make matinagirira ini wa mutumia ngiukira kiroko arakaire ri ucio mucii ukuhana ta wina nduma all day ini na agitinda ari guo rire mugutinda nake riu guo hau guo mageca na kumwonekenia thiini wa gucanjamuka kuu guothe ri akaigua kenete na riu ona muthuri agiuka ni amwetereire ciana iuka ndari na bara na haria mundu arathukuma Ngai amuteithia thukume athereme tondu mundu ari kugia mbeca takona maundu maingi ni itikoragwo na ndeto mbeca mundu ari kugia mbeca ikiraga ki nini ikenagirira muno itienda bara na itiendaga inegene ona ugikorwo wa peripere nyingi tigane atika no kanwe tukiriagira ri ugikorwo wa peripere nyingi ni igukwerera itiendaga inegene ihana ndutura wekona mucii wina ndutura kugwe thayo muno no itithia kondo korarwo by the way wekona mutumia na muthuri ni marwaga ri ndutura gikorwo ni korani na ndutura ni kura ciuraga itiendaga inegene na hanini ya nabia exactly ndutura na bia haha kwa haha na toro ndaigua ari horo gi mutumia muno ndacio to muri ki horo gi mutumia ni wega kore toro mutumia muhiku kana mutumia tara muhiku kana ketoro ya tumia mari othe tungira tumia mari othe ni wega tondu rimwe ni maugaga ni ndira mahinyiriria aria matari hiku makauga ndira maririkana aria mari hiku makauga ni watutindika muno muthi ni wega kumenya ati mutumia ni nuthu ya andu aria othe mari guku na he kaundu kahithukaga ati atumia ni aingĩ gũkĩra athuri by the way kau nĩ ka maheni tũgetaga na gĩthũngũ ka fallacy ti aingĩ tige kwehenia aca arũme nĩ aingĩ na point ĩmwe 001 no ndwĩ rĩu 001 ya bilioni 8 kana 9 ĩkĩrĩ nene ena bana nene koguo athuri nĩ aingĩ no atumia nĩ ta nuthu ũkoraga athuri ndege nĩ 51% na atumia nĩ 49 ũrĩa gũthiaga nĩ atĩrĩrĩ o ũrĩa marathi makĩkũraga atumia nĩ makoragwo marĩ aingĩ tondũ arũme nĩ macemanagia na maũndũ maingĩ mũno mangĩmanina magĩthi kũgimara magakora athuri nĩ manyiha kuma ũkĩambĩrĩria twana twaciarwo ũguo kahĩ gakoragwo na survival gatiũĩ kwĩgutha gatiũĩ gagĩcemana kĩũndũ nĩ kahana gatagekũnja ndikanona mũthuri tũtiraria ũhoro wa athuri no reke tũkiuge ũhoro wao tu rĩrĩa ũngĩona mũthuri angĩcemana mũtumia ũcio ũrauga mwaragia mũno no ndĩ ndeto nyingĩ-rĩ ahana atakira gwake na gakiraki angĩcemana mũthuri mutumia thukumaga ahanaga mbeca ciake taitaumaga muhuko na ti ataitire ho tondu muthuri ni ahanaga na reka kaundu gakwaga guthingata ndoe guthingata muno kiundu kingimugia ri ndoe gukigarura ni atigaga so nginya mwana nginya kana karaciaro kagicemena kiundu kirakagia tondu goro wa ucio ni haritoi ka ri bara mwana angikauma ndaciarwo ikoragwo ri bara koguo ari angicemania na kaundu karamugia hanini ugaga rigo na gukundoka kai kuhana atia ndahinga maitho akahinga maitho no tuire tukoguo andu thuri mabagiria guthirira o how from the one magoka makinyihanyihaga na o uria mundurume arakura no gwa gicemanagia na maundu maingi mangimu uguo rauga magathi maundu mangihana ta mangimu guthukira anga o kaiguanga kimwana ni kiagwa na munyu na nyamu ino itago nyairo kana munyu ni riathira anga kingi ni kiagwa muti iguru ni hinya waigua kairu ni karagwire muti iguru heke ingirete heke twacuhaga nakio kundu mĩeũ-inĩ mũkũ ũgĩtuĩka igua rĩu ndeto gĩathire ndũma-inĩ na mũtwe twarutaga twanyita magũrũ twagucia-rĩ tũgatobokerera kĩingĩraga ta ĩriũ nĩndĩrona mathĩna makoragwo ndũma-inĩ no nĩ gĩtũire muoyo nĩ kĩrĩ muoyo kĩu nĩ kĩa Ngai nĩkĩo ũigua andũ makiuga kĩrĩ nĩ kĩa Jehova koguo gakora rĩngĩ rĩngĩ anga nĩ gĩcuhĩrĩire rori anga nĩ gĩkuruhirwo anga nĩ gĩkĩhũthĩrwo nĩ kibikibi nĩ hinya mũno ona gaitu gakĩkĩra barati oro ũguo bua ũgakora nĩkĩo cianyua nĩ kũrĩ kĩagire kũremirwo nĩ kumĩra mũtoro-inĩ wa njohi gĩtinaumĩra kĩna mĩaka 10 kĩna mĩaka 20
mwiri kiana ta mwiri ta uya meka 60 inire ko kale kaga rega sisi rega tiga rega aganda kaiwa nä rä agå irenda na ndio ni mwanake so no akiona koguo arwe mathia matarĩ kuo sorry na ti Ngai aroma itungatĩra na meke wega ningĩ muthuri arĩ gũtigwo nĩ mutumia reke tuge muthuri nĩ atigwo no akorirwo na Ngai mũingĩ mũno na akorwo na maramũrigicĩria maita maingĩ muthuri ũcio athiaga ũguo athiĩte athiĩrĩire tondũ ndoĩ kũrora maũndũ ũrĩa mangĩ angĩhaha nĩho ararĩ hake haha nĩho gacira gake ka mutumia gũtirĩ handũ hangĩ aronaga rĩu mutumia ehera nake maũndũ make mambagiria gũka magĩthiraga no nire handũ hangĩ agĩteithĩkĩra koguo no mutumia arĩ gũtigwo na mutimenya atĩ mutumia nĩ atigirwo mwonaga tarĩ hĩndĩ agĩa na muoyo mwerũ mũciĩ no ũrũgamĩte wega ciana iria ho ciĩkeno anaga ta mũndũ ahũraga gakothi keho na rĩu arũgama wega biũ na ahota kũrũgama koguo atumia nĩ Ngai nĩ amendete nĩkĩo twenda kũmarĩria ngenda kwa no wega kwarĩria ũhoro wao mũthĩ tukiuge nĩ wĩra wao ni kana maũndũ marĩa Ngai angĩenda atumia no wega kuga atĩrĩrĩ mutumia nĩ anyitanagio na kanitha ngeria Ngai agũrehe kĩndũ gĩtagwo comparison akwenda kuga kanitha ũrĩa angĩenda amegwetithanagia na mutumia koguo kanitha nĩ mutumia tondũ na tukiugaga Jesu Kristo niwe muhikania na tukauga kanitha niwe muhiki koguo mutumia nĩ wa bata mũno nginya kũrĩ Ngai ukona mutumia tondũ kanitha absorbaga andũ othe amĩthemba yothe ũguo no mutumia agĩrĩire gũkorwo ahana tondũ mutumia mũkugaga ciaraga ndagĩtarĩ na gaciara ũngĩ ũtarĩ mwega tutikũmũhe marĩtwa ketumĩte mũici ketumĩte ũgũthĩ kũgweta rĩngĩ no rĩu tu yes rĩu no akĩona ndaga ciara ciothe na mutumia akahota kũmamenyerera mutumia umaga kwa mwana wake ũrĩa mwega akamũhũrĩra thimũ akamwĩra tũma mbeca na mwanake ũcio mwega ndaramenya atĩ ciatwarwo kũrĩ mwanake ũrĩa ũtarĩ atĩa kana atĩa kana ũrĩa ũrĩ njera magatiga mera nyina na ndũkathiage kũgũra Kamau tigana nake nĩ kuona ũrĩa kũire ai magamũrehera kĩrĩa mamũrehera aumĩtie arorete ya gwa Kamau tondũ mutumia nĩ ahotaga ku absorb o ũrĩa kanitha tũtiugaga atĩ nĩ kwarĩ ahonoku kanega kanitha nĩ yakwamũkĩra mũndũ wothe koguo rĩ Ngai nĩ akenaga nĩ mutumia harĩa arĩ nĩ ehe hinya o harĩa arĩ o ũrĩa kũhana amenye citagwo characteristics kana attributes iria Ngai amũhete rĩ acietuaga nĩcio cia kanitha ũguo noguo kanitha wagire gũkorwo hana wamũkagĩra ũkahonia ũgeka maũndũ mega kanitha nĩguo mũhorerania wa andũ moka marĩ arwaru ũguo noguo mutumia agire gũkorwo hana alright thutha mohoro ma thaa thita tũgũkorwo tũkĩanjia hau na ũga tũkwarĩria ti mutumia mũhiku mutumia wothe kanginya okorwo nĩ kairĩtu karĩa gatarĩ kareciria ũhoro wa kũhika kambĩrĩrie kũmenya kahana atĩa kana mũtũrĩre wake ũhana atĩa mutumia ũrĩa watigirwo nĩ mũthuri wake mutumia ũrĩa wakuĩrĩirwo wĩna mĩaka 60 kana 70 ũratũigua ti mũthuri gĩkĩ nĩ kĩa arĩa mahikĩtio mũthĩ tũtigũthikĩrĩria nĩ mutumia wothe ona mũthuri athikĩrĩria nĩgetha akamenya mutumia wake kĩrĩa agire gũkorwo arĩ alright okay wakamũrĩtio mohoro ma thaa thita mĩtambo-inĩ ya Kameme Kayũka mũingĩ kĩũngano kĩrĩa kĩnene mũno kĩa East Africa nĩkĩo Rema Fest nĩ gĩũkĩte gĩa 2026 na gĩakorwo ku tarĩki 31 mweri ũyũ tũrĩ wa August o nginya tarĩki mweri wa September kũrĩa Uhuru Park ndeto yakorwo kĩmemerekio ya kwetukĩra K24 TV K24 Plus no ririkana K24 Plus ĩno nĩyo hook up legit ya entertainment sawa wewe mwenyekiti gani muthenya ũcio kuma tarĩki 31 August nginya tarĩki 4 September kũrĩa Uhuru Park iga mohoro ma thaa thita Abuni wainaina Kameme FM ithano kinya ithatũ igĩrĩ ĩmwe kuma mũciĩ mũnene wa Kenya Nairobi ni mohoro ma Kameme Kayũka mũingĩ kuchukua pesa zetu za ushuru na kupeana in cash in State House. It's against our constitution. Wakati walikuwa na kiti miaka 40 ndani ya serikali hawakukumbuka wa Kenya, hawakukumbuka wa pwani. No ngenda kuhoya thirikari itikire itume ruhonge rwa ngirigaca ruke magari guteithia arimi aitu na kumahonokia thina-ini uyu wa murimu uyu nyitete makorobia. Tukwenda turorerwo undu uyu tondu na thigari kirio guku tukimenye thigari iri irakiruta wira uriku uma wigiririku no shaba. Aruti a wĩra honge-inĩ nyingĩ cia thirikari nĩ magomeirwo nĩ thĩna wa meciria na mateta megiĩ waki mwerũ wa nderaca ya Ngũriba.
Giceceni Kameme Kayuka Muige mohoro ni mathinashara mohoro ni mathaa thita cia ruci cia miaraho yetagwo Danwa Inaina. Kamiti ya kuramata utungata wa aruti a wira wa muige riu ni hithuritie ati mirimo ikonainie na thina wa meciria ni muhinga munene uria ugomeire aruti a wira ministry-ini na honge itiganite cia thirikari. Riboti ino ni ya mwandiki witu wa mohoro wa Mbugu wa Githinji. Kuringana na Kamishina Boya Mulu, augite thirikari ni thaganitie maofitha kana ataramu aria mohigiriire maundu-ini megie mirimo ya kimeciria niguo guteithiriria aruti a wira honge itiganite cia thirikari aria magomeirwo ni thina uyu. The issues of mental health you talk about, yes, it is a serious concern now. Commission take it very seriously. We have a whole department of guidance and counseling and State Department of Public Service which offer that service across all state departments. Definitely, if people are mentally unstable, it affects, but it is something that all state departments give special attention. Any public servant who is observed to require such service, they are always assisted. People have different reasons why they are. Sometimes it's not even work related. It could be domestic issues. They are always assisted. We have counselors, qualified counselors, properly regulated and registered. Hidini ororu Commissioner Francis Owino augite aruti a wira honge itiganite cia thirikari makoretwo makiambatirio ngathi mawira-ini mao makiria kuri aruti a wira aria mari na migendere miega marahunjia urumwe wa gibũrũri na aria marateana guthingatithia mawatho ma gibũrũri hamwe na aria mehotorete gutigirira cioneki cia bũrũri-ini cia kinyanira. Going forward, we have realized as a public service that to break even and to realize our aspirations for a developed country, we must reflect on our values going forward. You may recall that we have the provisions of national values and principles of governance as provided for under Article 10 of the Constitution, and we also have the public service values which are provided for under Article 232 of the Constitution. These values ought to guide how public servants behave, how public servants carry themselves as they discharge public duty in their various stations of work. Handu-ini ha Kameme Kayuka Muige Naivasha, njitagwo Mbugu wa Githinji. Aya muingi ni urateta gwakwo weru kwa ndaraca ya Ngũriba iria marauga ati kuri na itanya ria kumithamia na njira ya ngungo kuria mwena wa Thika. Tuhungagirwo mohoro ni mwandiki witũ Rose Mwangi. Ndaraca iyo iria inyitithanagia muingi wa kaunti ya Murang'a na Kiambu ikoretwo ithukangitio ni marori ma gukua muthanga na mahiga, undu uria ucungiririe ndaraca ino kuhoboka na kuigwo gwati-ini ahuthiria ndaraca ino. Wacha kutanganya watu, no agreement we make it. Kuna agreement tulifanya na nani? Mageria ma ndaraca iyo gukorwo ikiamburwo ni gwithondekwo weru marambire kugia na muhinga ukirikana ni guthamio rendaga guthamirio mwena ungi. Iro marwa manengere mwananchi ati ndaraca ne kuigwo date 13 of July marwa maya megutonagio muthi no marwa mau gutire mwananchi oro mwitha wa mwena uyu kana wa mwena uria wonetio. So muthenya wa ira ria twahurirwo thimu twarwo kwina matinga meguku ni mwenye ndahuri sub chief ndamura thina wa wiguku project ino na ira mwashimu wa kaga yari yakera na project yakera ikorwo ya administration atira ndukagira politics. So tha ici ndino ira tukithio politics for now how ni riu tukirite na tukambararia ginya ithu Chifu alipopikiwa simu alisema hakuna chochote ajua. Asa bande ya Kiambu ndio inajua mambo ya ndaraca yetu. Engineer Patrick Wainaina wa Jago na uria itena-ini riake ria wathani ta mubunge hingo iyo niwe wakinyanirie waki wa ndaraca ino na kuria riu ni ekiriire njiriri waki weru wa ndaraca ino akiuga kwaya gukorwo ni gukungirio rakungirio wara. Chano twamiajirie ndajirie kumietha 2018 ndaigeria gite 2017 ndajirie gwetha ndaraca ino 2018 na twamionire 2019 na niguo tuke kuona ndaraca ino haha uguo urona thutha witu he ciana ciakeragio na itaro hakigwa ciana cia thukuru ciana ithathatu. Biacara ĩrĩa yothe yuma mwena wa Ngũriba ĩrĩa ĩcokaga mwena ũyũ ũmenye mwena ũyũ wa Murang'a mwena ũyũ nĩ Murang'a nĩkuo kũrĩmagwo. Ciana ici ciothe ũrona nĩcio irĩmagwo nyanya na kabici na andũ indo icio ciothe iria kwendio mwena ũyũ ũngĩ na andũ arĩa meka biacara mwena ũrĩa magũra kĩrĩa magũra macoka kwendia mwena ũrĩkũ mwena ũyũ na nĩguo andũ aya makinye gũkũ rĩ mabocagwo kũgera kũndũ gwĩtagwo Gate Igũrũ kilomita 3 nĩguo athiũrũrũke nĩguo acoke handũ harĩkũ ũndũ kũrĩa ndaraca ĩno ĩratwarwo rĩ kũrĩa itikĩrĩ ĩratwarwo rĩ nĩ kũheanĩtwo mbia. Cifu wa itũra rĩrĩ rĩa Ngũriba ũrĩa ũrekinyĩtie gĩthagathago-inĩ kĩu nĩ ekĩrĩte mũkonde ndaraca ĩyo nĩ gũthondekwo irathondekwo werũ na mũingĩ nĩ wamenyithĩtio gũthondekwo kwayo kũhĩtũkĩra njĩra ya makanitha. Wakikoroga pande hii na pande ile watu waweze kupita. Wakapeana 1 week ndio watafanya hiyo kazi. After that kasema
chuma zingine ziko pale police station. Kwa kanisa ilikuwa imetangazwa daraja itafungwa kidogo, alafu warekebisha mahali iko inataka kurekebishwa. Kameme kau ka muingi itura-ini ria Ngũriba Thika njitagwo Rose wa Mwangi. Katho cia mwanya wa Mwangi, andu a family ya mwana wa muiretu wa ukuru wa miaka 4 ukuranitwo ta Dalia Njeri kuma itura ria Makongeni kuria Thika na uria ukoretwo agithinio ni murimo wa ngoro. Riu ni marahoya andu a wendi mwega meyumirie na mamateithiririe gucokaniriria kana guturanira kimanjika gia ciringi milioni 2 iria irendeka niguo mwana ucio athiaga rigitwo bururi-ini wa India. Riboti ino ni ya mwandiki witu wa mohoro guku gicuka Ndia Mwaganu wa Gacara. Teresia Njeri wa Cege ni nyina wa kairetu gaka na uria ndiracemania nake guku Nairobi ari muriongo-ini wa gwetha kuria uteithio uria ungihotithia kurigitwo kwa mwana ucio wake wa kairetu ungiuma. Haha agitariria uria uri mwendwari ya hinahi ethecereire mwiri-ini wa mwana ucio wake. Undu ucio ukimacungiriria gukorwo makiriunga thibitari-ini ngurani cia guku bururi-ini guthie gwetha uteithio wa urigiti. Ndathire thibitari ka dispensary thutha wa gukoma thibitari muno Thika niguo ndagitari anjirire mbica ya githuri kwa Dr. Wachira Thika, na riria ndamutwarire mbica ya githuri mwana akidiscover mwana ena ndagitari akidiscover mwana ena thina wa ngoro, koguo akihe rifaro ya guthie Kenyatta. Na riria ndathire Kenyatta mwana ni ekirwo ECG na echo na gukioneka ena irima ngoro na ngoro yake ni nyumbu. Na marathie na mbere gutariria uria igeria ria gwetha kimanjika gia ciringi milioni 2 iria cirendeka niguo mwana wao athie akarigitirwo bururi-ini wa India rikoretwo ritario ta mito ya gitumumu kirageria gucaria kanyau kairo nduma-ini ndumanu haha tungiaria na thimo thimure. Makigeria kumuthondekera kuu Kenyatta no gukirema magitwe rifaro ya guthie India. Riu niguo turageria gwetha mbia cia guthie India. Ni turabatara mbia nyingi tondu turabatara uma milioni 2. Ndakoretwo ngiruta wira wa CFRO no riria mwana wakwa hinyiririo ni mwiri ndaremirwo ni guthie CFRO, uguo ni tukoretwo tugikara muturire murito muno. Ona muthuri wakwa aruta wira wa kibarua koguo hari akionekera ni agwikara kinya kiumia nyumba undu ucio kinyage kuria ni thina tukoretwo. Uhoro wa nagikinya family ino ni hoete andu a wendi mwega meyumirie na mamateithiririe kwa uko ni murigo murito wa kieha na maithori uria ukoretwo cianda-ini ciao makigeria gwetha kuria urigiti wa mwana ucio wao ungiuma. Ni ni thikagiriria Kameme na ni njiguite andu ingi mateithikire through Kameme, uguo ningi mwihoya na njira ya mwanya mututeithiririe nigetha mwana witu athondeke. Guku ni gicuka mucie munene wa bururi Nairobi na no ndiratuikania weru nie njitagwo DM Mwaganu wa Gacara. Gutire kwa igweka kayo kangi ka muingi tiga Kameme mangi mohoro cihanda wega thaa 7 itagwo Dano ina Uma woigiririku no shaba ni mohoro kuma Kameme kayo ka muingi. Ungikorwo wina undu ungienda kumenyithia metha itu ya mohoro hura thimu namba 0704 111 555. Kameme Mwago wa Kameme kayo ka muingi ni wongereirwo ugakindirwo hinya maita mana makiria. Arahoka sanchamuka kuigagara homoka otafarira ni nyongere hinya maita mana makiria. Arahoka na gatonye wa Bugweme Vinashara ginya thaa 4 sanchamuka na muthoni wa Keruba na Chef Gathemba thaa 4 ginya thaa 8 kuigagara na Gathaiya Dennis na Goni wa Thoita thaa 8 ginya Vinashara homoka na Man Simon na Kata Vinashara ginya thaa 4 utuku. Kameme kayo ka muingi dose ya mwago leo ni 4 times stronger. Alright, thitana dakika 11 mitaboni ya Kameme kayo ka muingi nigetwa nko John wa Hianyo. Yes, na nigetwa Chef Gathemba the Tea Master. Oh yes, subeta kulikania te muthenya wa tariki 3 muthenya wa Thursday Kameme na Farm Hall tugakorwo kuria mwena wa Ruiru haria Doctors Plaza twarahokere hau na gatonye wa Bogwa na Coconut no lirikana ni gogona ria Farm Hall Ventures ria ko yana title deeds kuri aria magurite ngudu na mena ngudu nyingi muno. Hengodo ciretwo Tulivu Gardens kuria Ebu, Tulivu Gardens phase 2 uko na kuwa na phase 1 negethira alo ici cia phase 2 ni cia 50 by 100 na iredio ngiri magana mere ma mirongo mugwanja na ithano 275,000 Kenya shillings na ginya cia transfer cia title cirio hau thiini wa mbeca icio wari ha ngiri magana mere ma mirongo mugwanja na ithano peke yake.
na nimatwaraga andu site visit Jumatano ya Wednesday na muthenya wa Saturday muthenya wa Jumamothi. Ugenda kumacerane haria Royal Doctors Plaza gorofa yake iri kungethera Cooperative Bank kana Thika haria Maisha Heights gorofa ya gatatu kungethera Thika Bazaar. Mahena bayadhimo. Yes, na bayadhimo ya Farmhold Ventures Limited ni 0704 00033 0704 00033. College nyingi cianaga o certificates no qualification kuma gwa Sensei College ihinguraga mirango. Wenda muturire waku wa rucio wagirire cagura Sensei College, cukuru ri utongoretie hari kothi cikuranire, kothi cigukuhotithia kwiyandika na kothi cina demand. Gutaukirwo maingi megie Sensei College ni omobiririo nginya wa gatano tukira hukana gatunyo wa Mbugu na Coconut mitambo-ini ya Kameme Kayuka Muingi. Imagine ko browse kohora thimu go stream na thogora no uri omwe. Haya rutiga ko imagine pata more na Safaricom data eni ugakenera more data na thogora uri omwe. Kumenya maingi megie pata more na Safaricom data nitukigagara na Gathaia Dennis na Godi Wathoita mitambo-ini ya Kameme Kayuka Muingi. Angĩkorwo ni uratwarithia biashara na mbere kana kumiukiria ona kana kumitwara gikiro kiu kingi no wikirio guo na Equity SME Banking. Guku ukwamukira kihonia githondeketwo guteithia biashara yaku yukire na confidence. Kumenya maingi megie Equity SME Banking ni omobiririo nginya wa gatano tukira hukana gatonyi wa Mbugu na Coconut mitambo-ini ya Kameme Kayuka Muingi. Nĩ thaa thita na ndagĩka 13 mathaa ũkĩmenyithio nĩ Stanbic Bank. Family business ĩrĩ bata na twarĩrĩa ĩrarehe faida tu oro mũthenya. Matua maingĩ megie wĩigithia na kwandarũka nĩ macenjagia na kũnene legacy ya family. Stanbic Bank nĩwe mũruna ũrĩa ũrabatara nĩguo gũtherema, kũhota gũbanga maũndũ megie succession, kũmenyerera family legacy, ũrũgamĩrĩri mwega, ũkũria na kwandandũra biacara, kũgĩa capital, kũnyitanĩra na gũtherema. Cerera rũhonge rwa Stanbic Bank rũrĩa rũgũkuhĩrĩirie kana ũcerere website www.stanbicbank.co.ke/family owned business. Stanbic Bank, where family means business. Alright, mitambo-ini ya Kameme Kayuka Muingi na ndio kana igwete ciegi pata more na Safaricom. Ani hari urakorwo kiheo riri data otere uraheagwo kana data uraguraga na hau mbere ri mbeca iria urahuthagira ri no cio urakorwo kihuthira ukaheo data maita maya double tero ngiri na kuheaga GB 10 no rwe na ciringi ngiri 1 urakorwo kinegero GB 21 yani urahurira maita na igire no kongererwo. Yes, ono retwo pata more na Safaricom data maundu makoro mari mega. Urabatara korwo ina My One app iri ya Safaricom iritagwo My One app thini wa thimu yaku kana korwo ti gukorwo kihinya *544 hash *544 hash kana *555 wona we koguo ni ukorwo ugipata mo. Yes, no ukahota wika maundu maingi muno na data no thome by the way no tuthikĩrĩrie mitambo-ini ya Kameme. Yes, no twirorera harĩa mutambo-ini wa Facebook, ni ukahota ku-upload indo ciaku kuria TikTok, ni kuona nyimbo, uhote nginya guthie ku-upload kuria YouTube, kia giothe ungienda ku-download, guthoma, gwika tutorial, yani maundu maingi muno ukahota gwika na pata more data kuma Safaricom. Na ni undu ungi Friday no tugacanjamũkĩra live on location kuma kuria Naikuru town this Friday tugakorwo Naikuru town twakorwo tugicanjamũka live on location haria Nakuru Railway Ground ndahona no tugakorwo. Yes, no tugakorwo tugicanjamũka na Safaricom tukariake anega kuria tukaria kwa Jimmy Wacho Mabite na tukome J Square tuneo faidi utwarithie ni CJX UK Bikes tuhumbwo ni wa Jose Smartwear tucoke ururio ni Valley Rock tuazini kabla ciothe cina Ikuru mai tunywe ma madini ngiki urenda joke gutware ukarira sare 70 ikogono tumia hathas de kiroko dete kuma hathas de tutiguma kiroko no ndo wa show matha nyanya kumatha nyanya niguo tukaharuruka kuria Naikuru. Yes, koguo ndo Naikuru tugakorwo kwanyu Friday this Friday twakorwo tugicanjamũkĩra haria Railway Grounds. Yes, this Friday tũrehetwo nĩ Safaricom gũcemania na team Shanjamoka. Uncle G wa Hianyo, T-Master, Stacy wa Digital. Tutakuwa Friday tugicanjamũkĩra live on location, tunakuja Nakuru Railway Ground. Turehetwo nĩ Safaricom na damu tutakuona iheo nyingĩ muno
kuma t-shirts, kuma kofia, kuma mafuri, thimo, airtime. Kiria ngiro gishirige Safaricom. Yes. Na igenyige. This Friday we have a date na Nakuru matura maria marigiceirie. Twacamania haria Nakuru Railways Ground. Tunakuja. Kameme Kayuka Muingi na Safaricom. Alright. Na kiogano kira kinene muno kia East Africa ni kia Rema Fest. Nege kinyo nege tariki 31 mweri uyu tari wa August. Guthie ginya tariki 4 mweri wa September na thiko ithano cia mahoya guthathaia na kureithio kiroho. Wene we munyite ogani ni kuria Uhuru Park na ninde twakora kimemerekio imwe kwa imwe kwetukira K24 TV ondomo na K24 Plus ire ni hook up legit ya entertainment. Kurajiga iguru ati nduri onaki ndiri gunathia gwithambira na macumbi aiga kuiga iguru ki kathari kuingira ndaingirire soko faster ngigwatire kahorinde muthuri yani umenyaga tu maundu twega na ndungunyagira i nituga murithi ni akwirithiririe ngurire ng'ombe aiya ng'ombe agurire kwa soko faster onawe riu no wigurire kiria ungienda gwa soko faster ta smartphone TV solar ugie mbeca cia kwanjĩrĩria biashara school fees na indo ingĩ nyingĩ na uĩ atia thogora no ũrĩa ungienda we ũkũhinya *420# o rĩngĩ hihinya *420# wĩkĩre thogora ũrĩa wa thĩ mũno ũrĩa ungienda kũgũra naguo na good news ni atĩ ũrarĩhio kuma 20 bob gũthiĩ ciringi 99 peke yake ũrĩa ũrabidi maita maingĩ noguo ũrehe mweke wa kũgĩa na the lowest and unique bid. Muraguri ngoria ri nuwonete macumbi maya mero maiga kuma gwa Vital Animal Health ndirigwita andu ngihituka no kai ndimonete uyu urona haha ri wetagwo Vital Milk Block uteithagiriria ng'ombe kuongerera iria uyu naguo ri Vital Fertility Block wa guteithia ng'ombe gwitia ndume na ihenya hari ungi naguo haha wetagwo Vital Growth Block wa guteithia njau gukura na njira iria njega piu uyu naguo uyu ri wetagwo Vital Pregnancy Block wa kuhe ng'ombe yaku iria ina ihu mieri eri uguo ya muico mena nginya cumbi wa ng'ombe cia nyama uretwo Vital Meat Block uyu utigagirira ng'ombe yaku ni agie na uritu mwega ni thie twaga kurithia ng'ombe wega cumbi uyu tumiritwo hamwe na maria ma powder kuma gwa Vital magiragia ng'ombe wega na ikagia na riri wenda kugacirithia urimi waku wa ng'ombe tumira macumbi mahiga ma Vital Animal Health umuthi Rumana mbura rorete kurari ni ugurite bataraitha na mbegu tamakasha no muthi no nginagia thie dukaini ya Tupande na to mwaka ukoro wi murimi wa Tupande nigetha ugure kwitiguo ni kiriguo na no ngure ndo cia urimi kinyaniri ikiro kwitukira M-Pesa no kimera giki nyitanire na group ya Tupande ira muraheo roni muri arimi 5 uguo niguo wega wa Tupande tondu riri mwanyitana muri arimi 5 ona kana makiria mukuheo roni roido cia urimi na toguo wika mukuheo kindu gwitwo insurance ya free iria ikumugitira we na family yaku nenyitirire urimi wanyu hiwe urarima kindu ta managu ona kindu gitagwo thageti ona kana wika shopping wa Tupande kwitukira app ya Tupande marakuhe indo cia urimi ukarima wega hinya *689*9# ona kana ucerere duka ya Tupande iri hakuhi nawe umuthi. Tupande, we rise together. Tukora tuga muthenya wa Thursday ni muthenya wa kameme Kayuka Muingi twakwa tukira hokera kuria mwena wa Ruiro hari gwetagwo Doctors Plaza team arahoka gatonye na coconut makoro mariko matore ne Farmhold Ventures na makoro makiheana title deed kuri aria magurite na Farmhold makuririkania mena broti irichiretwo Tulivu Gardens Phase 2 kuri mwena wa Bushia 50/100 iria marakwenderia shiringi 275 275,000 Kenya shillings peke yake na magutwara kuona ngondo muthenya wa Jumatano Wednesday na muthenya wa Saturday ogeda kumashera ni hari ya Royal Doctors Plaza gorofa yake ari kongethera Cooperative Bank kana kuri Thika Maisha Heights gorofa yake tatu kongethera Thika Bazaar na baya one 0704 000 rekatigira kuri aliko kwa turuge mikonye na kolire by the way asa mikonye ni ndakolire donathi okay donati dai hone mugwa mukonye donati no gwa mukonye eno ya round tigo ndarakwira ongira donati utinio herie kalima ru gucorere ehane tari riu mukonye ni dai ithu twakorire muno donati cia dagio ne kegi wa kigima riu donati ita na irima dai hure cio niguo mukonye dona acikuaga na riri acikuaga na kireti
faidi clean agacio nginyoko ri iguru atwendagerio muhuko umwe 25 wakoragwo na ithathatu niwe wagura kuma kuri we ri mwene yakuongererwo ni undu wa mundu wa nduka ruga gurita 25 ekwendia kuona 30 na faita ya ngima uraithio twa prefer kumugorera akihituka akaroga coka acie hiyo very fresh very fresh yes na coka ya muno na cia thiko ici rugitwo na mutu wa Raha Premium Ngano ni multi purpose fortified baking flour multi purpose ri utire kindu tangiruga fata ni kindu kirahuthira ngano wenda cabaci mahamri wenda donathi wenda icio ciothe mikonye mutu ni Raha Premium Ngano fortified multi purpose baking flour no urawona nduka-ini o ciothe hakuhi nawe na thogora mwega ni soft golden and always delicious kuma Joy Millers Limited. Right. Kuna kwa Top Gear kwa kwana atia? Top Gear Lands Kenya na maratwenderia ngundu njega muno by the way. Ni ngwire ndurabatara gukorwo na mbeca ciothe. Ni kiria kinini we nakio. Ugathie hario kama cerera mukaraniria magakwira igirira deposit. Waigirira deposit magakuhe rutha magakwira ru no wambiririe gwaka. Gugwa okirihaga kahora. Ugwe we gukorwo we security ya mugunda waku. Wanyita? Tone marakuhe rutha uthie na mbere na gwaka. Macerere haria Ruiru Greek Towers kana Roy Plaza. Namba ya thimu ni 0719 11155 0719 11155 umacerere umuthi Top Gear Lands Kenya nigetha wambie thabari ya kwigira na handu ngita haku. Right. Ndocokana na mbeo no mbere ori ngukwirite horo igi uri wikana maundu maingi muno mari wikoro kihingia wina bundles ciaku na cigikara wega nikio Safaricom arakwira atiriri mena patamo na Safaricom hani harura korokiona data nyingi gikore iria uraguraga no bei no iria by the way ndiracenjio na hanini ukahota guthoma kwirora nyimbo kumenya maria marahanika macio mothe wena family yaku ginya guchat na family yaku customers yaku korwo giconnect nao macio mothe kuma kure kwa Safaricom urabatara korwo ina iretagwo My One app thini wa thimu yaku no taina ndokamake no korwo kihinya *544# *544# kana *555# nigetha korwo kiamukira offer yaku Safaricom popote na Friday ino tukakorwo tukite na ikuru turehetwo ni Safaricom tugakorwo haria Railway Grounds this Friday kameme kau kamwige tugacanjamukira live on location Nakuru City haria hetagwo Nakuru Railway Grounds tugacamania team Shanjamuka ukeyumeria tugakorwo na iheo nyingi kuma gwa Safaricom. Right, rĩrĩa tuko tugicoka kuri Reverend Lady Kahiga nigetha tuko tukimurika maundu megie mutumia na uria obetwo itanya rĩrĩ kũ nĩ Ngai nĩtũkũigua macio mothe no mbere yori namba ya Top Gear no tuhe. Yes, namba ya Top Gear ni 0719 11155 0719 11155 migunda mena miega muno taku na kuria Juja ni ukuona migunda yaku magiri magana 395 o ginyagia 2.1 million ugo kuringana uri ureigua na kwa Joska Kangundo Road kwina migunda ya 395 all the way to 1.7 million neto jaga ni ati waruta deposit magagwitikiria wake wikare broti-ini yaku ugo wena we security yaku ukihurira Top Gear 0719 11155 0719 11155. Kameme Classifieds. The Mark Hotel, where every stay is a masterpiece. Karibu The Mark Hotel. Wokonokwo Okenagira, luxurious accommodation, conference facilities, restaurants, swimming pool, gym and health club, spa, steam and sauna na motungata mangĩ maingĩ. Ningĩ nĩto njega rĩu nĩ atĩ rĩu kũrĩ na Mark Supermarket, bei nafuu kila siku. Haha nĩ gũkenera gwĩka shopping ya irio mĩthemba ĩtiganĩte na indo ingĩ nyingĩ. Parking nĩ nene na ngitĩre. Tũkoragwo Thika Road, Kĩhunguro Ruiru. Hora thimũ 0141 038 756 kana 0141 038 757. The Mark Hotel, where every stay is a masterpiece. Kameme Classified. Muraguri ngoria ri nuwonete macumbi maya mero maihiga kuma gwa Vital Animal Health. Ndirigwita andu ngihitukai no kai ndimonete uyu urona haha ri wetagwo Vital Milk Block uteithagiriria ng'ombe kuongerera iria. Uyu naguo ri Vital Fertility Block wa guteithia ng'ombe gwitia ndume na ihenya. Hari ungi naguo haha wetagwo Vital Growth Block wa guteithia njao gukura na njira iria njega piu. Uyu naguo uyu ri wetagwo Vital Pregnancy Block wa kuhe ng'ombe yaku iria ina ihu mieri iri ugwe ya muico. Mena nginya cumbi wa ng'ombe cia nyama uretwo Vital Meat Block. Uyu utigagirira ng'ombe yaku ni agie na uritu mwega. Ni thie twaga kurithia ng'ombe wega. Cumbi uyu tumiritwo hamwe na maria ma powder kuma gwa Vital magiragia ng'ombe wega na ikagia na riri.
wenda kugacĩrithia ũrĩmi waku wa ng'ombe tũmĩra macũmbĩ mahiga ma Vital Animal Health ũmũthĩ. Airtel Money nĩ ĩhũthĩtie thogora wa transaction, ĩhũthĩtie nginya ha na gĩcunjĩ kĩa 50 kĩa ihũru. Rĩrĩa ũkũhũthĩra Airtel Money kũrĩha bills kana gũtũma mbeca, ũracokerio 50% direct account-inĩ yaku ya Airtel Money. Kũmenya maingĩ megiĩ Airtel Money nĩ ũmwambĩrĩrio nginya wa gatano tũkĩrahũka na gatunywa mbũgua na coconut mĩtambo-inĩ ya Kameme Kayuka Mũingĩ. Nĩ thaa thita na ndagĩka 26 mathaa ũkĩmenyithio nĩ Panadol Extra. Ndũgetĩkĩre ruo rũrũgamie mĩhang'o yaku ya o mũthenya. Wĩgwatĩre ndawa ĩrĩ na hinya wa kũhũrana na ruo maita matatũ ũkĩringithania na paracetamol cia kawaida. Panadol Extra nĩ kĩhonia kaimana, kĩhonia kĩa naihenya na gĩa kwĩhokeka. Haya! Tukinyĩrĩrie makinya othe Kameme Kayuka Mũingĩ tũtira kũrekia othe Kameme Kayuka Mũingĩ Kameme Alright, mitambo-inĩ ya Kameme Kayuka Mũingĩ thaa thita na ndagĩka 27 tũgĩcoka thĩinĩ wa Magĩca Reverend Lydia Kahiga na Reverend he mũndũ anjĩra ngũgeithie mũno etagwo Baba Njau aranjĩra ti rĩmwe anoka ũkĩhunjia no kamũtungatĩra mũthenya wa Sunday nĩ akenaga mũno kũigua mitambo-inĩ ya Kameme. Mheshimiwa gwetwo Ikonya Antony Ikonya maitho ma Kiambu no maitho ma bũrũri ti ma Kiambu nĩ matigĩrwo tuge ma Kiambu nĩ manenehire nĩ ma bũrũri anjĩra ngũgeithie mũno na muonyere wa waya Thengiũ mũno nĩ ndageithĩka na angĩ aingĩ mũno tugacokeria Ngai ngatho nĩ tondũ marĩ kuo magĩthikĩrĩria na tukahoya atĩ mageca mao nĩ maguka manorekete kũnoreka mũtũrĩre witũ wagĩrĩre tondũ ũguo nĩguo Ngai endaga Ngai endaga tũikare tũrĩ akenu ĩni mũtumia rĩ nĩwe tũrarĩrĩria mũthenya wa ũmũthĩ na wanjĩra ti mũtumia ũrĩa mũhiku nĩ kuma mũirĩtu gũthiĩ mũtumia wothe mũndũ wothe wĩtagwo na Gĩkũyũ gĩrĩtwo ĩtaithaka mũno wĩtagwo mũndũ wa nja rĩu nĩrĩo twari ũhoro wa the female twari ũhoro wa mũtumia wothe mũndũ wothe wĩtagwo mũtumia ndareke twĩyũria rĩ mũtumia akoragwo rĩu okay nĩ mũtumia yes no mũtumia rĩu kũringana na kuma mwena wa kũrĩ mũtumia akoragwo rĩu kana akorwo ombĩtwo arĩ ta ki mutumia nĩ akoragwo arĩ maũndũ maingĩ na nĩkĩo atumia magĩrĩire kwĩmenya na memenye na marũgamie harĩ hao hatirĩ gĩtũmi kĩngĩtũma mutumia aigue akwenda kuoya position ya mũndũrũme at any particular time tondũ mutumia arĩ maũndũ maingĩ mũno mathaka matangĩgayana na mũthuri kĩrĩkanĩro kiugaga atĩrĩrĩ thĩinĩ wa kĩambĩrĩria ĩmwe kiugaga handũ harĩa ũguo 27 ũguo rĩ atĩ nake Ngai akĩmũmba mũndũrũme na mũtumia koguo amombire marĩ na itigithũkania gũtirĩ ona ũrĩa andũ mehana ona ũrĩa andũ maikarĩte ona ũrĩa andũ makoragwo nginya maũthĩ nginya biology nĩ hinya mũno no hakorirwo hena gathĩna no ona karĩa angĩhana akorwo hena gathĩna mũndũ tiganĩ rĩu kũrahana ta gũkũ kĩndũ gĩtagwo andũ matuĩka blood makaga mĩhaka ona tene ona kũngĩ mũndũ angĩcerirwo na ciĩga cierĩ cia mũtumia kana nĩ oragio ũkwenda gũtuĩka kĩeya nĩ hagakoria atĩrĩrĩ ecagũre ũkwenda kũgwa mwena ũrĩkũ kana kũringana na hormones iria nyingĩ rĩ agathurwo gatuĩke mwena ũmwe no gũtirĩ mũndũ atĩ hau ũguo getagatĩ-inĩ tũkoraga genders nĩ demarcated either male or female koguo mũtumia arĩ ũrĩa atariĩ na nĩguo kĩu nĩkĩo kĩũria kĩrĩa ũroria mũtumia ahana ahana atĩa na thĩinĩ tũraria tũrũmanĩrĩirie na maũndũ ma maandĩko na ndeto cia kĩroho tuge mũtumia nĩ maũndũ maingĩ ũndũ wa mbere ũrĩa Ngai andeithĩtie kũmenya mũthenya wa ũmũthĩ nĩ atĩ mũtumia nĩ mũkui wa mbegũ etagwo na gĩthũngũ seed carrier tiwe mũheani wa mbegũ thathaũra thathaũra utafadhali mũtumia nĩwe mũkui wa kĩrĩa kiumaga kwĩ mũndũrũme mũndũrũme nĩwe seed bearer na gĩtũkwo mwĩtana na itwa the primary seed niwe mwĩkwa mwĩta kĩnyũ kĩa Ngai yes mũndũrũme akorwo nĩ kĩnyũ kĩa Ngai ũngĩona mũndũrũme ũcio ũrona hau nja ũcio kĩu nĩ kĩnyũ ũcio nĩ Ngai ũrathiĩ nĩ kĩnyũ kĩa Mwathani gĩkĩraria kĩnyũ kĩngĩ ici nĩ cianyũ cia Ngai yes na atire nganja
na hatire kindu gya kuingirira rigi atumia maigwa wake mambararia ati hatire thina uguo niguo kwagirire tondu uguo niguo Ngai niwe wamaheire Ngai ungicoka ara kiambiriria igiriri Ngai ndombire mutumia na arikia kumba ni hari iyo twari uhoro wa yake momba mundu rume na mutumia no thiini wa mucii akoragwo ombite muthuri ari wa mbere tondu niwe mukui wa mbegu niwe mukui wa mbegu ya Ngai nigetha nake mutumia oke amitheremie niwe seed carrier muthuri aneana mbegu nake mutumia amikue atu ahote ku tukumwita incubator amitheremie tukumwita brooder nuona area ya nguku eni niwe wiru ni munene muno by the way atumia ni magire kwimenya na kwimenyera na kwiyenda na kwiyitikira tondu ni kuga atiriri Kenyo kiria kia Ngai ri gitingihota gwikuira mbegu wira wake ni ta kuruta mbegu iri imwe nake mutumia amioe amimenyerere amirore amige igatuika kiria Ngai yendaga koguo ni kuri idea iria mutumia akuaga na agaciga igakinyanira thutha mutheri hau niho ngwetereire hau niho ngwetereire yes koguo mutumia ni ona kuwa idea kana kuwa nduri tari ngirora mwana haria mutumia na muthuri macemanagia ri ona ti andu ingi mamehamenyaga akoragwo haria matiendaga kumenya ona matiendaga ndire mokiuga ni naku no over time mutumia ucio ni turimenya na ni akuire mbegu mutumia ni akuire mbegu twamurora mwiri wake wambagiria kwibanga nigetha mbegu ino ri ndikae kurira moko-ini make mutumia wothe ni agiria menya we ni mukui wa mbegu na Ngai rimwe ni igaga mbegu muturire-ini wa mutumia kahinda kanene muno nginya riria gatherema mutumia ndagakorwo na ihenya na muthuri ndakae kumena mutumia tondu ni arona tatara muteithia kuri mutumia muthuri kinyaga handu atherema akona mutumia tatari kiene akamberia kumwira riu ona undeithagia naki na ndaramenya ni mutumia uyu kuma riria okire niki atheremaga akona tari wewe theremia ni tari wewe theremia yet it is a spiritual thing tondu ni mukui wa mbegu mutumia koguo aikaraga nayo hata ukorwo ni kuri undu mutumia waku aiguire otene akiukua ona ringi ndaramenya tondu agukua mena Ngai no Ngai akaweterera nginya riria ugakinyanira o tore mutumia akuaga nda ya mwana na tonda ni maundu maingi ni nginya ideas ni maundu maingi koguo no mwarie kaundu muthira mutumia waku gaka hani kathua miaka 10 no ni kaundu atwire nako thiini wa meciria make agakuite niwe seed carrier no uraga arume ona tungigithie biology rikia kuneana mbegu ni kweherera meherera na ni kondo guothe ni koguo uguo niguo kuhana nyakariganirwo ona ndaririkanaga riu mutumia niwe turarehangaria na haria itha wake mani menye njoki ni aroka ona ndawi karakiririkanagia tondu ni akuriganirwo ona mutumia no menya ni tuthie amuraya ona athuri matienda maundu maingi ma maundu macio o marikia ku deposit mbegu matiendagira maundu macio matienda maundu maingi na to mbegu nginya ungikora nginya itura-ini kundu kwina atumia meiguite itura ni rigutherema to ni akui tariu atumia mangithie macemanie mucemanio ukoraga mutumia maita maingi na ti kundu guothe no haria mutumia maita maingi ringi ukahota kwa mucemanio ni mutumia niwe secretary koguo ni aiga maundu amandika mugacoka mukaria mucemanio ucio ngi chairman akuria ni gwekirwo na secretary akamwira ni twekire tondu ni mukui wa ideas agacoka gathi agaci execute agacikinyaniria kuringana na uria mahinda mahana tariu tungiciria uhoro wa Mariamu niwe nyina Jesu korwo Mariamu ndetikire gukua mbegu ya Ngai tondu ni gwetikire etikirire ni gukorwo akorirwo na akirwo uria Ngai aramubangira ngakena kirikano kiuga atiriri ati Mariamu akiuga wendi wa Ngai urwekika uria Ngai abangite urwekika agitikira atumia magitikira gutwika agukua mbegu nginya cia bururi watikira ukaigua mundu kwina maundu turabanga mabururi ni turenda ugakinyaniria handu hana wendu watiri ukiuria ugakinyanira utakiruta wira we wiki mukaruta na Ngai itikira uga mwathani ni twaigua ndeto iyo na ni twamikua ono rugano-ini rwa Mariamu hende Jesu orite ugithoma hau haya andu ugaga atiri nake Mariamu agikara akimenyaga maundu maya akimaiga ngoro-ini yake etherire riria magakinyanira koguo riria Jesu athire hekalu-ini ri Mariamu ndanyitirwo ni kiundu gia kuria umako ona korwo andu angi ni manyitagwo ni undu ucio ri we ni undu aiguite kuma tene na akawiga ngoro-ini atumia
nĩ maigaga kaũndũ ngoro-inĩ magĩgathundaga over a long time maũndũ-inĩ mothe nginya bũrũri-inĩ nginya matũũra-inĩ atumia nĩ agũkua mbegũ wona itũũra rĩatuĩka nĩ rĩgatuĩka nĩ gakagĩa na handũ hanene rĩ mũtumia ũcio akagakua okorwo nĩ gwatuĩka nĩ gũgakwo bara rĩ mũtumia agĩrĩire gũkua koguo ndwari ũhoro wa spiritual na tũtirari ũhoro wa mũtumia wĩ gwake tu ahota gũkorwo nĩ mũtumia mũthuri wake nĩ athire no nĩ arathikĩrĩria maũndũ marĩa marerwo itũũra-inĩ barabara agakĩraga barabara-inĩ akiugaga na barabara ĩno yatuĩkire nĩ ĩgekĩrwo rami kuo ũndũ ũcio ũtwarĩre Ngai you are a seed carrier na nĩ harĩ handũ hangĩ nĩ harĩ ũndũ ũngĩ ũnyitanĩte na ũhoro wa gũtuĩka seed carrier ithiĩte inyitanĩte ũguo he kĩndũ gĩtagwo mũtumia nĩ wa kuonjorithia nĩ multiplier indo ikaingĩha aneagwo mbegũ ĩmwe ona tũngĩgĩciria ũhoro wa biology hau tũkiuma rĩ mũtumia nĩathigage mũthuri tugaga nĩ kweherera ona ndakoragwo akĩririkanwo gwathire nĩ maita maingĩ ndakoragwo na riboti riboti yake akoragwo nĩ yake na ũhoro ũcio ũgĩthira keragwo ikaie kũhana nĩ kwĩrweragwo no mũtumia nĩ mwonjorithia na mũtumia manyitanaga na Ngai mũtumia nĩ kĩganda mutumia ni multiplier harĩa hetagwo harĩ kiugo gĩthĩinĩ wa thimũ 31 kĩaragia ũhoro wa mutumia nake nĩ marikabu ya kũraihu ĩthiaga ĩgoka na indo cihũire mutumia nĩ wa kũmultiply na mutumia ndagĩrĩire kũnengerwo atĩ kaidia kamwe agatũrio hau mutumia ona ũrĩa ũtaratheremia mũthuri wake na njĩra ciothe ũtaratheremia mũgĩkorwo mutumia waku ndagũtheremagia hena kaũndũ gatarathiĩ wega no nginya korwo nĩ umĩte mũtambo-inĩ mutumia nĩ ũrĩ tereri-inĩ ona mutumia agĩrĩire gũtheremia nginya itũũra handũ mutumia andĩkwo handũ nĩ gũtuĩkaga atĩ andũ aingĩ matiendaga mutumia akorwo arĩ mũnene handũ nĩ leadership yake rĩngĩ ĩgakorwo harĩ ũrĩa ĩkoragwo na tũmathĩna twĩho no nĩ kũrĩ maũndũ mangĩ mega makoragwo kuo tondũ mutumia nĩ mwonjorithia onaga kaũndũ na ndakairaga mutumia ndairaga kaũndũ athuri maroraga maũndũ ma igũrũ maragia ũhoro wa rĩrĩa ngekona rĩrĩa ngathianga kũ no mutumia ambagia from stage 1 nĩ tũkauga nĩ tũgaka nyũmba nene ihana ta ĩrĩa ihana akambia kauga kaĩ tũtangĩamba tũgĩkũgũra kaburoti tũcoke tũkonjorithie tũkendie tũthiĩ tũkĩongagĩrĩra mutumia nĩguo ahana na mutumia ndarĩ kĩndũ airaga ona ũngĩmũnengera mbeca nini ũngĩkona mutumia ũraira nĩ ataremenya mutumia ũraira atĩ wanengera ici cigana atĩa ũcio ndeũĩ mutumia nĩ multiplier mutumia atigagĩrwo mbeca ciganona na akahota kũhe ciana ciake irio na igatigara na agatigwo nginya na savings ciake agaiga saving na agatwara kanitha-inĩ atumia nĩrĩa matwara mbeca kanitha-inĩ matwaraga iria nyingĩ by the way ta rĩu kũrĩa gwitũ gũkorwo na kĩama gĩtagwo kĩa Women's Guild na kĩama kĩa Women's Guild gĩtirĩ itherũ kũrĩa marutaga mbeca tutimenyaga na maheagwo no athuri aya no marutaga mbeca nyingĩ gũkĩra athuri nĩ tondũ o nĩ moĩ harĩ ũndũ moĩ ũhoro wa kuonjorithia nĩ multiplier mutumia wothe gũtirĩ mutumia ũguo nĩguo Ngai abangĩte na nĩkĩo augire mutumia ũka ũteithĩrĩrie mũthuri nĩ aneo bũrũri na nĩanengerwo wĩ wothe no ndangĩhota kuonjorithia harĩ kĩndũ gĩthĩinĩ wa mutumia gĩkoragwo na ũhoro wa kuonjorithia aneagwo mbegũ ĩmwe agakorwo akĩmĩruta irĩ indo nyingĩ na to kuonjorithia kĩrĩa mbegũ ĩyo tũraria ũhoro wayo nginya meciria mutumia mũgĩ mutumia wĩ thĩinĩ wa Ngai tondũ twaria ũhoro tũrĩ thĩinĩ wa Ngai tugire atĩ tũkĩambĩrĩria atĩ ũrĩa Ngai endaga ũrĩa Ngai abangĩte mutumia gũkorwo arĩ mutumia wĩ thĩinĩ wa Ngai rĩ tondũ manyitana na Ngai nĩo matuĩkaga kĩganda nĩ wega kwĩra mutumia ndagakĩĩtĩe mũno tondũ ndagĩkoragwo agĩthondeka mwana arĩ wiki ona we wĩra wake no irio arĩaga ona ndamenya nete kũrathiĩ ndamenya ũrĩa iragathĩkanio hapo thĩinĩ ndaramenya no Ngai nĩ endaga handũ nĩ arenda incubator nĩ arenda handũ agũtheremera koguo mutumia ũcio nake erwo arĩa minerals akania erwo arĩa supplement rĩu andũ nĩ matigire kũrĩa mahiga andũ marĩa mahiga mũno tĩri wa mũthwa waje kũngĩaurire gatĩri na haha thutha wa nyũmba mathia gũgetha kana nĩ enjirwo irima kana wakora mũndũ akuĩte kĩhiga kana mũmutho korwo wa mahiga kana akoka kĩgũra mahiga kũrĩa thoko naigua kĩnunga wega atĩ ndaigua kaũndũ kau karĩ kega ndeto icio nĩ ciathirire tondũ rĩu andũ nĩ manĩtĩkĩire kũnyua supplement koguo mutumia ũcio nĩ mwĩrĩ wake wamwĩte supplement icio rĩ agĩrĩ gũcioya agacinyua tondũ nĩwe multiplier kũrĩ ũndũ Ngai areka nake Ngai amwĩta
mutumia ucio athia kahoera itura ri ndagire kurega agire guthi kuhoera Ngai amwitathia kahoera kanitha ri ungirota riu andu ne makuhoya gukoraga ingi ni atumia tondu Ngai ni arameta thiu kahoera ngania na tiga kuria niki tondu ni ta supplement ile retio riria kuite mwananda Ngai arenda gugutumira ni arenda kiganda ni tondu Ngai ndagoka kinyithia akinye maguru make guku thi Ngai ambire mutumia na mawira make no mwe ni multiplier atigirwo mbeca cinini ona mutumia ora single by the way urara ciana ukoraga mutumia ucio ciana ciake itina nyamara na ndari muthuri ari nake no ni tondu ni ahota kunyitana na Ngai wega by the way mutumia single unyitanire na Ngai tondu Ngai ni mutwarire horo wa Ngai andu arumene kenyukia Ngai Ngai mundurume ura maki ni Ngai witu koguo mutumia single anyitana na Ngai agiaga na mundurume ki koguo maundu maria monekaga me marito ni gwenda kumiriria tumia rerigi marara ciana mariki mundu akaigua kata kwenda kuga no ni ngubatara mundu ngoro ciana cinde nyikiete Ngai akiri mundurume uria wakwanja mundurume wa rume ari aki unginyitana nake ri you become a multiplier akuheaga moko ma mundurume moko marathukuma ta mundurume tondu kiri nake oya akorwo niwe mundurume wa gwaku ukona atumia ni monjorithagia na ni wega athuri by the way no wega kwira athuri ni wega ukashiaga na mutumia waku maundu mari urenda gwika idea zero iria wena cio mibango iria wena yo wenda kana bia ciaku tiga kuga ati ndamwiranga necoka kanyiro urakinyire handu rekia kurie tondu nikio ariho akiriyo accountability partner ati ndikwenda gutinda ngiurio ni uragurire kaburoti karogite ni gugura mbeca iria athire nacio uratumirire atia aturi matiendaga uguo no mutumia nenda kuria na mutumia ni ekaga ithabu ona takwe ona utoi ni bia cigana ni agutaragira agakwira haya na 400 ndiraciona ukarigwa kawoke na muthuri akaruta uru muno no mutumia uri endaga ni ati ni wega guciaga athuri ara matare kindu gitagwo inferiority complex ni maciaga na atumia ao ara matakona koru kara kwiyona niyo hari iguru kana makona mutumia tabararire muno na by the way gutire kindu gutire mutumia we thiini wa mucii gati kindu kiru gya kwambarario ni muthuri wake ni ambarario ni muthuri wake agakiambarario nungi na niwe muthuri ucio ni atikire kumuga niwe mutumia wakwa ati ndikwenda guguteithia muno guku andu matiga ndukeigue muno ukaga kwigua nikigithe na niguagirire ni kwigua koguo ri muthuri ucio ri ni atie mutumia wake akamwiraga ndireciria ona ringi mutumia ucio ni akumwira na ndirona ndireciria na handu haria uraugire ri kae tutangikona ni undu woyu na tondu tugitwaragia koguo mutumia ni wega guciaga nake ona rimwe hota kuigua tatarauga undu no ni kuri undu waingira thiini wake na tondu maruta wira na Ngai he is a multiplier maundu ma maroka makuanite wahianyu tondu tugire horo wa sidikaria riu tucoka tuga sidikaria ni multiplier seed ino agatuika multiplier na ni hari undu gwitagwo intercessor ni muhoeri mutumia ni muhoi ni ito gitagwo intercessor na twaragia uguo muno tariu riria ngwari na atumia ni ndimeraga ni wega kuhoera muthuri ni wega kuhoera ciana tondu ciugo cia mutumia ni nyingi ati kuga mwathani Jehova Ngai uririkane akuhera nginya barabara irakwo akuhera nginya andu aria maraka miako ya kuria affordable ni akumahoera akimata nginya maritwa ni akumeta na mundu urendia ugire horo wa mundu urendia curu na mundu urendia curu mwathani umuririkane urendia matumbe Jehova Ngai hau no ciana ciake ire ruta gya kuria ugakoraga rimwe mundu ona ni aigurire maitho ria mutumia raho ni uria twikire detailed no guo mutumia hana koguo mutumia ni intercessor ni muhoeri na ni hari mutumia kana muthaithaniriri reke tumwite muthaithaniriri tondu ku intercede ni kuga atiriri hari na kiundu kiuma ho mbere yanyu na kiundu kiu ri ni hari mundu wake wakirugamia akirugamia no horo wa guthaitha uria ungieka ungiarehe kindu gitagwo na githweri hukumu kana uria ungieka kumunina ni tondu wa handu mukunite watho koguo mutumia ni muthaithaniriri na he mutumia wetagwo Abigaili ciugo ciake ci handu hetagwo he ciugo ci thiini wa Samueli wa mbere yari bebe ya Daudi atana botige ku ni wathie muno choka wakinya kou ri choka reri no haya tebete choke ciugo cia thiini wa Samueli wa mbere o hau uguo 26 atana tuka bebe ya Daudi ri Daudi ni kugwira kwari na mwene kuo wetagwo Nabali yake agakuhiga no riu ri wathiria atiriri karona ko ni heanite hao ringi muthuri ucio ri
atumia maruka makirikaniro-ini ni manjakaga muno na ngaigua na ni mwathani ngwenda guthoma kuma kuri o na no njuri nginya mutumia urathikiriria ona athikiririe na athome kuma kuri atumia akirikaniro Abigail kwamba twambiria na Bali Daudi ari utaga wira wa kumenyerera mahiu ateri ate nguga ndari na wira Riu ndegutari wira ri aukaga akahitukira haria ng'ombe cia mundu iri kamera ni ndakurorera we ni ndakurorera ng'ombe cio umenye ni tugoka iria gugakorwo mwina iruga na andu akwa tondu matiakire gia kuria koguo agoka akahitukira haria ng'ombe iri agacirora itikare mumenya ri murithi na nio ikundiru na maundu na manduba na miruthi na ki koguo agakimenyerera indo cia mundu ni akimenyerera indo cia na Bali kiari gitonga kinene riu koguo ni gwakoragwo kindu getagwo thiguku ya kwenja mburi ya kwenja ng'ondu ucieruta maguoya ria cienjagwo ri guo cio woyo ri ni gwakoragwo na iruga riu riria kwagire iruga na Daudi akimenya kwina iruga kwa na Bali tondu ni gitonga kia mburi nyingi ri ni gwathinjagwo muno agikiuka na andu ake na Bali akimwira nie ndire mundu ndingihe gia kuria mundu utathukumaga ati muthukumaga ati ni kundorera no ndamwite mundore na agikiaria uria agukienda Daudi agikihiukirwo agithii akiugaga andu acio tandu twibange muci ucio tugicoka uguo tugithiuruka ria mbere tugicoka kundu kuu gwakorwo kurugamite mundurume munjite Kamau riu ni Daudi urauga uguo andu a wira ri makiigua makimenya ni kwabagwo bara makiaga kwira na Bali tondu ni maramenya na Bali aragi uria kwenda na ringi no korwo nari muriu no ni hinde ya mambura no korwo ni ari ni akundire tuigukira twiri araria kiundu kiho makimenya matikumwira uyu muthe ni agutuninithia magithi kwi mutumia twari uhoro wa mutumia ni muhoyaniri na ni muhoyaniri to wa mucie gwake ni wa itura to nona mucie uyu nduri ona muthuri ugwitwo na Bali kwina ciana na kwina andu aingi muno to nona ni mucie wa gitonga mucie ni takiganda ni wega kuga ati mutumia uria waragio uhoro wake thiini wa thimu thate wanu ri eragwo ati arokaga kwamba kubanga andu akia wira koguo mucie wa mutumia uyu ni takiganda ona niwe mwene itura mutumia ni mutumia ugucitie irio hindi ciothe ona wira-ini bosi agithiari uria kwenda auwe no ni ithu twikinyitie atumia aria mekumagire kuhoera munene ucio tondu mutumi bosi anyamara ri ona oni manyamara mutumia ti wa kwirigwo ngetuge ukoragwo ri mwarimu handu nake principal ari uria kwenda no ni turathomithirie ciana irahituka na waigua undu ucio ndona gukenia na wamenya Ngai nya guka kurehe judgment wagiria guthie kuhoya na kuhera iguru ria principal na mwene cukuru ni tondu ni mari oro uguo tana Bali koguo ri mutumia uyo arire amenyire ndeto iria ibangitwo ni Daudi ahanyukire kwi Daudi agitwara gicunje akimwira oi duka tunine na ngwiciria ari mutumia muthaka Daudi ndui no arakiona Daudi no arona ani endete andu aya muno kwanja muno kuma ari kimwana by the way kuma ari okemwana no mutumia wake wa mbere no agakuga atiriri anegeretwo ni muthuri uyu ugwitwo muthamaki ugwitwo Saulu uria anegerio nigetha ora ari kiheo ona ora ngoria thu ti no atukania ambite wega kaundu kangi hari andu iko matinetio tufu askini yes andu igana eri wathi undehere a Filisti igana konde cia mondo ici igana rimwe yes akinengerwo mutumia ugwitwo Mika ndendete Daudi no ri okay niko yeria ndiuragia kana thia kimeraga rugama acha mambite gukua utiere gutheke tumina mbere tigana ru cokareri na ni ukumitereri no kanduta nde ciragia David kitekoria mundu ambite kumuraga ni wanyita agicoka agithii umwe kwa umwe riu matigu riu mundu uthira ri negukire gutire tiga ni mundu ukimaroraga kuria mathiaga ri gutire mundu ungiri bata muno nacio na riu ri na ni thu ciaku wanyita ni thu ciaku koguo ri ona ungimeka uria ukumeka ni gutie korwo guthaka by the way riu agigitwara agikinengero Mika no riu ri ni akionire mutumia uyu gwitwa Abigail na akiona mutumia mukindiriku by the way mutumia urahota kwaririria nyumba yake
no riu nituga Abigail hari undu mwetekire o Abigail ariganirwo ni muthuriwe akigweta andu aria akiga andu maigwo ri ne ndagide augire muthuriwe ni akimwita cigo itari njega indo inake to mwaria wega riu nake akimwira kuri mundu rume ungi tio no kuri ndeto tagirire ni atumia turera ndeto tagirire kwaria kuri mundu rume ungi negative maundu matari mego kira muthuri ungi horo gi muthuri wako iyo na gikora kwira kahia niki ati jabeo ni kuroraga wega na etiga kuongira aya jabere kuna ni ithu twimenyagira na guku tiga kwaria ndeto cia jamba yaku ona ikoro ndureciria ni njega muno tukamyumia nja tondu arutire ndeto cia muthuri we na bari kuri jamba ingi na ni irona na no jamba no ni iguago ni ngai mutheno kurigari ngire thi by the way no mutumia ucio netonagio horo wa guthaithanirira micii guthaithanira matura ni wega kuga atiriri na ni wega gwira atumia aria othe maraigua korwo atumia ni mahoya magirie kuhoya matige kunegena ona mitambo-ini matige kuga uria bururi utari muikaru wega bururi ungiri muikaru wega ni wegirie guikaraga ni tondu atumia tu tondu atumia ni athaithaniriri ni ithaithaniria matura ni ithaithaniriri a mawira-ini ni athaithaniriri ona barabara yanyu kungikorwo harakuo mundu oihinda hakuo mundu ihinda nyitanai it's a spiritual thing nyitanai atumia na atumia ni moe muno gwika kindu gitagwo kugirana ugira thuri maumagare mathi marugame bara mauga ni makurega no atumia ni maiguaga nyitanai muthi muhoere handu hau muhoere ungikorwo kwenyu ni kuri handu haraenju bangi na ni muramenya na ni ciana cianyu iranyamarira hau munyitane atumia 3 kana 5 ona mutigatire mukigwa ndeto icio kundu kuraihu tondu mwauga ni mukurwo bara cia kiroho tondu na bangi icio ni kuri maroho maria macinyitagirira munyitane muhoere handu hau mwaga kaga gucenjia muhoe ringi na muhoe ringi mutumia ni muthaithaniriri ngai uri matuini ri aigwetha atumia mangiruga ma position ini ciao ngai no weke na rikorwo ngai atuteithia atumia turugame kuria gwe gwitu turugame na twike uria twagirire ni gwika okay wow ano atumia ni athaithaniriri na hoeri koguo ni manyitagirira family muno na njira nene muno niguo mutumia ucio ni angenia ucio rahoera family yake na akaiguo no gacoka akorana ni hani cia muthuri wake cia muthuri na atumia ingi ni makoragwo hau gathina makona gathina tari aya andu tuga mutumia ni beautifier ni tuga mutumia ni muthondekereri muthakaria na hau niho Abigail atathakaririe ciana bari hau no hotu ariganirwo ni guthakaria na uthakari kindu gitari githaka gitiendagwo ni na riu mutumia ni uthakaragia ona kugutika na thiku ici ni gutoire hari atumia maiguaga muthuri ni agoire na ku makathi makamuoya makamwikira nguo hena kenjo wakuaga wake na hurubaro anyua vio agagwa na kuu mitaro tiro na hurubaro wake na riu ukoraga atumia riu maugaga ati kwa kina ndoa kuna mambo siwezi vumilia no ni wega kuga atiriri mutumia ni beautify ginya wa matura ona atumia ria mathakara na mehumba mutumia ni humbe nguo njega na gutikage muthuri ukumena ati wathakara uo kai wathiku athuri ni matige inferiority complex ni matige kuigua wiru ati mutumia we ni wa muthakaria wa muhe mbeca agura kiburuto kiega ni aumagare ari muthaka no tige kuga ati ndarathakaria mutumia ni wa guthakaria tari gukoro Abigail ni athakaririe na bari we tigana na ucio athi kuria na no me mutumia no Daudi no kinya akirurie amwe no me muthurugo ni aturumire tigana na ucio no riu ni amuthukiirie ni amwitire ritwa itari riega mutumia thakaria gwaku ona angikoro ti guthaka ndikana no wathie tuthiaga rimwe twathiaga tene tugathie citagwo muta maobia muta district mahoi wakora mutumia rite tutambaya uguo na akona na tukombe tutari tunuko tutigoro twikuo na ni tuthaka akakara rugite tumandathi ni muthakaria ona gutari kwega mutumia tari wagirwo kwina ageni ona araraga getha kunya kure ona korwo ni tutengu kana tumande agaturuga wega kundu kuwa ageni matinginya mara gukahatwo wega waikara wega gwakorwo gwe guthaka ginya ciana ira itaikaraga the wega ikero uguikara no kunyite ni maguru na ndukaume ha tukona tubangitwo na ciira akurutwo
kimwana kiria kiraregete kwenja gikatwarwo hakuhi gikuo na matu ithi gikenjo nigetha gukorwo guthaka turugiri tukarorwo onokorwo tiwe mwene uguthondeka karugiri kau ni akuga karugiri aka ni gatemwo mwirega ni uthondekwo ukoraga mutumia ucio like a BCB arathiuruka kuwa githondeka gwake mutumia ni muthakaria na haria hothe mutumia ari hatikoragwo hikaire oro uguo ungikona mutumia te gwake ndame anga ite ni nyumanu anga ni kigu kimwe anga kwina kimwe kina maguru matatu anga kuhana ngai aroto igwira tumia tha uria ngai amathondekete they are beautifiers mutumia wetagwa terere by the way na ni njika ni umwe Vashti Vashti Yumwe? Yes. Vashti re are mudhuru wetagwo kiretwo kiho gigo kirito ase huru kiretwa kiho we itare kia Mugikuyu no kuri baito batana matangigwetekania Gikuyu matangitamukika Gikuyu akiri ho mutumia mudurisha muthenya makiuga ni ngwenda mutumia akwa okianyinire okianyinire magikena kuguo uguo muthuri ni endaga muthuri muge ni endaga guthondeka mutumia wake akiumagari uguo akoneka mutumia ni ndi mutumia wangania na muthuri agakena tondu nio ucio ni muthuri ura muge na muthuri tari na inferiority complex ni athondekaga mutumia wake tondu mutumia niwe etagwa atia front office ya gwake front office Neroneka haria mbere niwe front office no ikoragwo iritha katika na back office kure gukoragwo ite cia thuka itoragwo back office ni kwithiaga na ni koragwo na dust na andu maikara makenenanagia no ngicemera kaitu secretary ni inya muno by the way wahianyu ukora secretary wa mabici manene mudrume haria the front office the complete front office haria kinyaria waingira kambuni yo haria reception urona kora haria mbere Mekora chef hau kana wahianyo chef kwa jangai uyu mwathani Jehova ngai natikanu atari nati mugambo atari natiguthaka no ni kuri kindu gitagwo the first impression yes kiria wonaga mbere mutumia ni hari handu agucagiriria andu ni hari ka there is she is a beautifier agikinya oguo how are you welcome na ginya roko handshake yake ihuikaga tahagi ni kuri mundu ungikugeithia uigue wakena oro uguo na ruamenya wakenio ni ndu ucio ni mutumia because she is a beautifier basi ciagikirwa atiri ndu ukigenerie andu akwa mutumia murakaru na ni ukuona uria gwathire ni ati mutumia she lost her position by the way ni nice takiona wira koguo mutumia maikare wega tondu nikio magaga wira rimwe nikio wira wao thiraga ukaigwa muthuri ni athie kuria ara beautify ro muturire ati ni ndingirugira mundu thubu wa witagwo oxtail kumutherukiria ni ndingirora mundu maguru ati mutinia tukuyo tutari ho twa maguru twathirire tene itoe kora twaringirwo ni ndu ati ndingirora ku maguru momo ati ngimuikagie maguru ni aguthi ku beautify a woman is a beautifier mundu amenye mutumia amenyerere ndaka lose position yake tabashti tuwe mutumia ucio arusire istakiona gwa guikara ni undu wa kuhoro wa gukorwo wakwa kwimenya a woman is a beautifier na ereto oke tu aringithie rwimbo tu na ngeciria atiriri murume ni amenyaga mutumia wake niwe kuringithia rwimbo of course no akimwita gikorwo ndaramenya na no igwe kwina ageni ecoke atuike ni amulet down ni agaguka aikia moko amuconorithia akigia kange gakota kwihiuria ona kai kwa araririo tukocio ataithetwo gagietho wekaringithia rwimbo ati mumage tuke beautifier wero ni muthuri waku muringithirie rwimbo mbere ya sapari ringithia ibungo igere ona ninge na mutumia ucio by the way nguo nyingirire mwena muthuri waku ri ni ukaicieheragia akenagio niwe nguo ni ciana kuja anyway transfer nyingi gukira iria ciekagwo KCB ni huthitie maundu uri na KCB no uhote kurihira motungata matiganite ta KRA taxes na ningi weka payments ya KPLC kumenya maingi megie KCB ni tukiarahuka na gatonyo wa Mbugua na Coconut mitambo-ini ya Kameme Kayuka Muingi Kameme we wafata muno kuri ithui Kameme Kayuka Muingi Kayugaku uge waku na woni waku tukawamukira na ngaho na riu niguo tumatire gwitu makiria niturenda kuigua undu o wothe kana ona mateta kuma kuri we niguo mateta maku marumbuyo o rio twaririe kuhitukira email feedback
at mediamax.co.ke. Kayoka Moige. Tariki 15 August, Nakuru City. Are you ready? Jose Gatutura Machete the King presents Jose Gatutura Homecoming Concert, Korea Jacaranda Sports Bar and Grill Industrial Area, Duda Wakesta Petrol Station. Jose Gatutura Homecoming Concert, Ekarumione, Jose Gatutura Machete the King, Moigai Wajiroge, Mike Roa, Franco Wasubu, Sami Irongo, Salemiang, John Jaggi, Gasheni, DJ Sonny and DJ Afro Amigos. Tiketi le regular 1,000 shillings, VIP 1,500. Ura tiketi koitokera buy goods till number 4343434. Ego kurehera MTK Studios. Tariki 15 August tushamanie Jacaranda Sports Bar and Grill Nakuru. Kuma muciĩ munene wa Kenya Nairobi ni mohoro ma kameme Kayoka Moigi. Kuchukua pesa zetu za ushuru na kupeana in cash in State House, it's against our constitution. Wakati walikuwa na kiti miaka 40 ndani ya serikali, hawakukumbuka wa Kenya, hawakukumbuka wa pwani. No ngenda kuhoya thirikari itikire itume ruhonge rwa ngirigasha ruke magari guteithia arimi aitu na kumahonokia thina-ini uyu wa murimu uyu nyitete makorobia. Itukwenda turorerwo ndu uyu tondu na thigari kirio guku tukimenye thigari iri irakiruta wira uriku. Oma weigiririku no shaba. Maafitha a wathani wa matora guthukirwo mushara wa ciringi 3,000 mweri thutha wa President Ruto gwathana na ndimukinyaniru guikarira giturwa kia DP Oburu Odinga kwimota maguta. Giceceni no kiria kimwe gia kameme Kayoka Moige, maya ni mohoro ma thaa 7 ni cia miraho uratwamukira na njira ya imwe kwa imwe kuma nyumba-ini ya DSM Place. Njitagwo Dan Wainaina. Kwambĩrĩria ũmũthĩ maabitha a wathani wa matura nĩ mekwamũkĩra mũcara wa ciringi 3,000 o mweri. Mwerekero ũyũ warutwo nĩ mũtongoria wa bũrũri Daktari William Ruto rĩrĩa ekũmanyitĩte ũgeni thingira-inĩ wa iregi mĩaraho ya ũmũthĩ. Thikĩrĩria. Kuanzia leo village elder atalipwa marupurupu kila mwezi shilingi 3,000 kila mwezi, kila village elder. Sasa hawa viongozi wanaotushughulikia wanaamka na wananchi, wanalala na wananchi, wanaelewa vile mambo yanavyoendelea. Waziri Bwana Murkomen yuko hapa na umesikiza hawa viongozi vile wamesema. Hawa viongozi sasa turudi bunge, twende tufanye mambo mengine matatu. Hamwe na uguo President William Ruto endekithĩtie mũtaratara wa watho ũtemanio bunge-inĩ ya gĩbũrũri itanya-inĩ rĩa gũcirĩra na kũgathĩka watho-inĩ mabataro ma maabitha a wathani wa matura. Bwana Mbadi, uende sasa utafute pesa katika budget ambayo tutatengeneza mwezi wa 11, 12, tuwawekee hawa watu pesa walipiwe SHA, ili kuanzia tarehe 1 Januari hawa wote wawe ndani ya SHA na waendelee na maisha yao. Jambo la pili, pia muwaongezee pesa kidogo kwa budget, kila mmoja wao tumnunulie simu ile ya sawasawa. Alafu ya mwisho nauliza waziri apange sasa sessional paper ya mambo ambayo italetwa katika cabinet, tupeleke bunge na itengenezwe sheria. Najua hii Kenya mumesikia kuna watu wengi hawaamini haya mambo. Ili wasije wakabadilisha hii maneno wakarudisha nyuma, tuweke ndani ya sheria.
Aya tukinderie o kuu thingira-inĩ wa iregi mutongoria wa kiama gĩa Icungwa ODM Ndagĩtarĩ Oburu Odinga nĩ hakĩte maguta na gwĩtarĩria ta mũkinyanĩru gũikarĩra gĩturwa kĩa mũnini wa mũtongoria wa bũrũri hĩndĩ ya gĩthurano kĩrĩa gĩtigarĩtie thikũ 371. Akĩaria thingira-inĩ wa iregi rĩrĩa President William Ruto ekũnyitĩte ũgeni maabitha wathani wa matũra na macifo, Oburu Oginga augĩte atĩ nĩ harĩirie gũikarĩra gĩtĩ kĩa DP o rĩrĩ kĩama kĩa ODM kĩrethagathaga kwanĩrĩra ũnyiti mbaru wakĩo kũrĩ Ruto gũthamaka ikereka rĩa kerĩ. Always push for having vision. There are people who are against even vision. If you are visionless, you cannot move ahead. We have Vision 2030 which has been implemented. If it has not been implemented, just tell us what percentage you think it has reached. Don't say it has not been implemented at all. Kura ikikuja wakati huu sisi ODM hatutakuwa na candidate wetu ni President William Ruto. But all the other positions are negotiable. Particularly number 2. Don't you think I deserve to be number 2? Can I not be number 2? Mimi nimetosha. Oburu Oginga arauga tosha. Nake Minister wa ũgitĩri wa bũrũri Onesmus Kipchumba Murkomen arauga mĩto ya thirikari kũhĩtana na nyanake iria ikoretwo igĩtuthũra gĩthagathago icanjamo na ngũĩ bũrũri-inĩ no iramũrĩkanwo nacio. The National Police Service led by the Inspector General who's here have moved strongly to ensure that we are fighting all cases of goonism, and I'm happy that there is a great progress in places like Busia, in Kitale, in Bungoma, in Nakuru, where there was an operation recently, even here in Nairobi. We promise you, Your Excellencies, that we will intensify the process to get rid of all acts of political violence, even as we progress together to the next elections. Aya tukiuma thingira-inĩ wa iregi rĩu nĩ twambate kĩrĩma. Ũnyui wa njohi na ũhũthĩri wa ndawa cia kũrebia kaunti-inĩ cia Gĩkũyũ-inĩ ũrerĩkana nĩ ũtororoketie gatagatĩ-inĩ ka mbeũ njĩthĩ na gĩcunjĩ kĩnene kĩa arũme, na rĩu marendia indo ciao kĩũmbe na indo cia mĩciĩ yao nĩguo methere mbeca cia kwĩgangara na njohi. Riboti ĩno yumĩte kũrĩa Metumi na nĩ ya mwandĩki witũ wa mohoro George Kimani. Rĩu kinyĩte handũ arũme kwendia indo ciao kĩũmbe na nginya indo cia mĩciĩ ya aciari ao na nĩguo mone mbeca cia kũhĩnda njohi na kũgũra ndawa cia kũrebia, ũndũ ũrĩa ũtũmĩte atongoria gũkĩrĩra ũndũ ũyũ. Ũmwe arĩ mũtongoria wa gĩkundi gĩa kũhũrana ndutu bũrũri-inĩ kĩa Ahadi Kenya nĩwe Stanley Kamau. Andũ gũkũ Murang'a na Kirinyaga na Kiambu na Laikipia ndĩraigua mũndũ arathiĩ akoya kahũa agatwara ba aheo njohi, akoya bathi, akoya kĩratũ kĩa mũtumia wake, akoya nguo, akoya macani ũrĩtwo agathiĩ gũcenjania na njohi. Aciari nao nĩ matarĩirie ũrĩa ciana ciao cia anake ituĩkĩte ngombo cia njohi, kũmwe arĩ gĩcigo-inĩ kĩa ũmbunge kĩa Mathioya. Anake aitũ-rĩ moke mahande kahũa na nĩ karĩ mateithagia, matigage kuga gũtirĩ wĩra, maratinda gũkũ mĩng'etho-inĩ makĩnyuaga njohi ingĩ tũraigua ciretwo gathuri ngui, na rĩu nginya ona ahikia arĩa marahikia-rĩ marahikanio mũthĩ agate ũcio. Kwĩ mũndũ ũrahikia nginya atumia maita ta 10 ũguo, nĩ tondũ nake mũtumia ũyũ nĩ aranogio nĩ kũhutinda akĩnegenio nĩ njohi ici. Kumana na kũhĩnda njohi kwa ihinda iraya ũtũmĩte nginya arũme kwaga hinya wa mwĩrĩ ũndũ matangĩruta wĩra mũritũ wa moko. Ũmwe arĩ gũtua macani hamwe na gũtungata mahiũ na mawĩra mangĩ ma mĩciĩ. Rĩu mawĩra maya makĩrutwo nĩ arũme kuma nja wa bũrũri. Kũmwe arĩ thĩinĩ wa sub county ya Kahuro gũkũ Kĩharũ. Ndeto ĩrĩa ĩratarĩirio nĩ DCC wa gũkũ Kahuro Esther Mwaura. Ni kweli you find that sababu hao wanaume wamekunywa pombe sana, unapata hata zile vibarua na wanafaa kuwa wanafanya huku kwa eneo zao zimechukuliwa na watu wa kutoka nje, foreigners. There are so many watu wa kutoka nje. Hatukatai watu wanaweza kuja kufanya kazi hapa, lakini isiwe wanakuja sababu wanaume wetu hawana nguvu ya kuingia kwa hizo mashamba wafanye kazi. Ni wengi sana, rekodi ni kubwa sana, and especially zile area ya huko majani chai na hata maeneo zingine. Kama watu wangapi? Ni namba ni kubwa. Ndeto ĩno ĩkinya hau rĩu honge cia ũgitĩri nĩ ciũrĩtio kũhũrana na ũnyui wa njohi o hamwe na ũhũthĩri wa ndawa cia kũrebia na nĩguo gũthara mwana wa kahĩĩ atanathiĩ na mbere gũthinĩkana makĩria. Kameme FM kuma gũkũ Murang'a, rĩtwa rĩakwa nĩ George Kimani.
Na kamĩtĩ ya kũramata ũtungata wa aruti a wĩra wa mũingĩ rĩu nĩ hithũrĩtie atĩ mĩrimũ ĩkonainie na thĩna wa meciria nĩ mũhĩnga mũnene ũrĩa ũgũmĩire aruti a wĩra ministry-inĩ gwata honge itiganĩte cia thirikari. Nĩ riboti ya mwandĩki witũ wa mohoro wa Mbũgũ wa Gĩthĩnji. Kũringana na kamishina Boya Mulu, augĩte thirikari nĩ thaganĩtie maobitha kana ataaramu arĩa mohĩgĩrĩire maũndũ-inĩ megiĩ mĩrimũ ya kĩmeciria nĩguo gũteithĩrĩria aruti a wĩra honge itiganĩte cia thirikari arĩa magũmĩirwo nĩ thĩna ũyũ. The issues of mental health you talk about, yes, it is a serious concern now. Commission take it very seriously. We have a whole department of guidance and counseling and State Department of Public Service which offer that service across all state departments. Definitely, if people are mentally unstable, it affects, but it is something that all state departments give special attention. Any public servant who is observed to require such service, they are always assisted. People have different reasons why they are. Sometimes it's not even work related. It could be domestic issues. They are always assisted. We have counselors, qualified counselors, properly regulated and registered. Hidino Roru Commissioner Francis Owino augĩte aruti a wĩra honge itiganĩte cia thirikari makoretwo makĩambatĩrio ngathĩ mawĩra-inĩ mao makĩria kũrĩ aruti a wĩra arĩa marĩ na mĩgendere mĩega marahunjia ũrũmwe wa gĩbũrũri na arĩa maratĩana gũthingatithia mawatho ma gĩbũrũri hamwe na arĩa mehotorete gũtigĩrĩra cioneki cia bũrũri-inĩ ciakinyanĩra. Going forward, we have realized as a public service that to break even and to realize our aspirations for a developed country, we must reflect on our values going forward. You may recall that we have the provisions of national values and principles of governance as provided for under Article 10 of the Constitution, and we also have the public service values which are provided for under Article 232 of the Constitution. These values ought to guide how public servants behave, how public servants carry themselves as they discharge public duty in their various stations of work. Handũ-inĩ ha Kameme Kayuka mũingĩ Naivasha, njĩtagwo wa Mbũgũ wa Gĩthĩnji. Gũtirĩ kwaiguĩka kayũ kangĩ ka mũingĩ tiga Kameme mangĩ mohoro cihanda thaa 8 cia mĩaraho. Njĩtagwo Duncan Wainaina. Ũma wĩigĩrĩrĩku no camba nĩ mohoro kuma Kameme kayũ ka mũingĩ. Ũngĩkorwo wĩna ũndũ ũngĩenda kũmenyithia metha itũ ya mohoro, hũra thimũ namba 0704 111 555. Wakinya thainya mitambo-inĩ ya Kameme kayũ ka mũingĩ Jumatatu nginya Gatano nĩ thaa ya gũcanjamũka. Ũthoni wa kĩrũmba ĩkĩgĩ bibitu. Karibu sana mitambo-inĩ. Na nĩgetwa Gathemba mwenyewe Mũtaikinya Kingpin himself. Mwago mũtheri nĩ ithaa rĩa cai na Tea Master ũkĩreherwo nĩ Canjamũka. Alipoamka kwa ndoto na kurudi duniani, akarudi roho ikarudi kwa mwili, akasahau kukuja Kameme. Yugoslavia. Canjamũka Jumatatu nginya Gatano mitambo-inĩ ya Kameme kayũ ka mũingĩ. Wĩ mũhũri wa biacara na nĩũrenda kwandandũra biacara yaku, kana wĩna mũcara na nĩũrenda kũhĩtũkia bata o wothe wa kĩmbeca, Cooperative Bank nĩ marakũrũmbũiya. Kũmenya maingĩ megiĩ Cooperative Bank nĩ tũkerahũka na Gatonyo wa Mbũgua na Coconut mitambo-inĩ ya Kameme kayũ ka mũingĩ. Nĩũracaria njĩra njega ya gũkũria ũrĩmi waku? Tupande nĩ makũrũmbũitie na mbegũ ciĩna quality, fertilizers, affordable credit, thoko guaranteed kũrĩ arĩmi a chili na indo ingĩ nyingĩ. Kũmenya maingĩ megiĩ Tupande nĩ ũmũmbĩrĩrio nginya wa Gatano tũkĩhũmũka na Mansaimo na Kata mitambo-inĩ ya Kameme kayũ ka mũingĩ. Wĩhauna nĩwenda gũthoma kothi ciĩkũranĩire cingĩkũhotithia kwĩyandĩka ciĩna demand na kothi ũngĩtũrorĩrĩire mũtũrĩre-inĩ waku wothe. Cagũra skills iria njagĩrĩru, cagũra college njagĩrĩru, nĩ tondũ college nyingĩ ciheanaga o certificate no qualification ya sensei ĩhingũraga mĩrango. Cagũra Sensei College, mũciĩ mwĩhokeku wa Akenya wa kothi cia moko ta plant operator, driving, mechanics, building technology, ICT, beauty and fashion, hospitality, sound and media na kothi ingĩ nyingĩ. Tukegwatire tu on certificate, wĩgwatire qualification kuma gwa Sensei College iria ihingũraga mĩrango. Macerere Nairobi kana Nakuru campus, kana ũhũre thimũ namba 0705 000 777. Sensei College, a qualification that opens doors. Nĩ thaa mũgwanja na ndagĩka 14. Mathaa ũkĩmenyithio nĩ Stanbic Bank. Family business ĩrĩ bata na twarĩrĩa ĩrarehe faida tu oro mũthenya.
matua maingĩ megiĩ wĩigithia na kwandarũka nĩ macenjagia na kũnenera legacy ya family. Stanbic Bank nĩwe mũruna ũrĩa ũrabatara nĩguo gũtherema, kũhota gũbanga maũndũ megiĩ succession, kũmenyerera family legacy, ũrũgamĩrĩri mwega, ũkũria na kwandandũra biacara, kũgĩa capital, kũnyitanĩra na gũtherema. Cerera rũhonge rwa Stanbic Bank rũrĩa rũgũkuhĩrĩirie kana ũcerera website www.stanbicbank.co.ke/family owned business. Stanbic Bank, where family means business. Gaikoyo, Gea Kaifei, Gekororo, Ihuagi, Maroiga, ya gwĩthurĩra ndĩrĩ gĩthegenywa ceceni nĩ Kameme Kayũka Mũingĩ. Tikafagara. Mira ni mutu. Nakoro tikafagara. Ona kafodho ni ucio gikue. Halo, taturete kamera ya ngano na ya ngima. Teke. Kafodho ni ucio kue. Aria moi ati kafagara ya ngima na cabaci ni ciehotaneire. Utarite ngima ya kafagara, ndukauge ni urite ngima. Cabaci guthakara, ngima nayo. Dukaini ndugetie mutu. Usinikoseshe tena. Ugali sasa ni kafagara. Etia kafagara. We mwega muthikiriria, njitagwo Terry Maina kuma Dhahabu Land Limited. We wiriragiria kuinvest mwena wa Malindi. Dhahabu Land Limited nitukureheire ndeto ya mwanya. Turi na Amani Ridge Estate, mugunda mwega wina red soil. Ungiaka mucii, hostels ona kana wiki urimi. Uri ndagika nini muno kuma Malindi town na uhutetie Salagate bypass. Niokuhereirie Baolala Shopping Center na Wero Technical College. Origanetie na Global X Solar Project. Beacons nejekire na farafara nejarie. Thogora ni kuma 150 inclusive title deed. Aranere na Dhahabu Land omothe o book plot yaku kuhitukira 0707 177 177 kana oshere wafishi shitu haria Ruiru Town, Dhahabu Greek Towers kana Thika Elika Plaza. Kuna siku maumivu huja bila warning. Maumivu makali ya kichwa, jino, mgongo, mwili kuuma wakati wa mwezi, yanayokuzuia kuendelea na shughuli zako za kila siku. Kwa maumivu makali kama haya, jaribu Panadol Extra. Teknolojia yake ya hali ya juu ya Optizorb husaidia kupunguza maumivu makali haraka na ina nguvu ya kupunguza maumivu mara 3 zaidi ya paracetamol ya kawaida ili upate nafuu. Jaribu Panadol Extra leo. Inapatikana kwa shilingi 20 tu kwa pea. Maumivu yakizidi, pata ushauri wa daktari. Soma maelezo kwenye pakiti. Right, Petabania Kameme Kayũka Mũingĩ thaa mũgwanja na dakika 17 tuko tugicokeria wega na Reverend ngetha tuko tukirekereria madeto egie magesha na mutumia niwe wombirwo niki gitumi gia gukorwo ri thina ni kiriku tukuiga macio mothe thutha kahinda gatare kuraya no nyambe nguririkanio ngende rugambirwo wega thiini wa thimu yakwa ndeka SMS wandike W tumakore 23175 W tumakore 23175 ona weka ugwa makinya maria guikirio marumirire nigetha wamukire rugambirwo wega thiini wa thimu yaku. Mwareki wa wonjoria. Itemine ria kuongerera namba ya andu aria marayukia utungata wa insurance bururi-ini. Kambuni ya insurance ya CIC niruguritie utungata mweru wa insurance uria urongoreirie onjoria anini na agatagati-ini, arimi na aria makoragwo thiini wa thothaiti ngurani. Murugamii munene wa kambuni ino ya CIC Patrick Nyaga augite matacoketie ikinya riri niguo gutigiriria onjoria aya ni magitira mawira mao kumana na mogwati matiganite. Nyaga augite no gicunjĩ kia 2.3 harĩ igana kia a Kenya mayukitie utungata wa insurance ona thengia ya biacara nyingi gukorwo igumirwo ni mogwati matiganite na uguo bata wa kuruguria utungata ucio. Makambuni ma insurance rimwe ni makoretwo magitunya andu na riu haka andu makagĩa na guoya ucio no ndimere ati kuhotekeka riu gwati andu no mathie na mbere makiguaga mena hinya wa kuhota kuriha insurance na especially CIC tondu ithuĩ twakwĩra ni tugakuriha no mwaka tugakuriha koguo no encourage andu mathie na mbere kuoya insurance na we wikari ugiga no gwicokeria biacara yo ri ni ukuremwo no mungĩkorwo muri aingi muri insurance ti biacara ciothe iguthuka ti andu othe mekurwara ti ng'ombe ciothe igukua.
Kũngĩ nakuo kambuni ya kũheana motungata ma thimũ ya Airtel nĩ ĩrugũrĩte ũtungata wa gũteithĩrĩria onjoria gũtigithũkania mbeca ciao kĩũmbe na cia biacara ciao ũrĩa ũretwo Bizna Wallet. Mũrũgamĩrĩri mũnene wa kambuni ĩyo Djibel Tobe augĩte muoroto mũnene wa ũtungata ũcio nĩ gũteithĩrĩria mwonjoria kũramata kĩgĩna kĩa wonjoria wake na njĩra njithĩranu. Oho Tobe nĩ aithũrĩtie atĩ kambuni ĩyo nĩ ĩgũkorwo ĩkĩnyitanĩra na kambuni cia mĩtambo ya kĩrĩu na makĩria iria ihũthagĩra mũtambo wa satellite nĩguo gũthundũra ceceni ĩmwe ya ũramati wa mĩtambo gĩtarũ-inĩ kĩa Afrika irathĩro. Muoroto mũnene arĩ kũgacĩrithia ũtũmi na wamũkĩri wa mbeca kũhĩtũkĩra Airtel Money. We've been growing consistently and steadily our market share over the few past years, and the focus priority we have into meeting our customer satisfaction, making sure that customer experience gets better, and obviously all the efforts and the hard work done by the team of Airtel, especially our commercial team, that is working very hard by the day to make sure that we acquire as much customers as we can. And as you've seen it, our market shares on Airtel Money have moved from merely 2% to now 11%, with more than 6 million customers. Maunimo malikiariki-inĩ kĩa wonjoria ihinda-inĩ rĩrĩ ngĩkwendera watandũku wonjoria-inĩ waku citagwo gĩkama wa Mwaura. Kameme kayo ka mũingĩ tuma kĩarĩki-inĩ gĩa thũgũrĩ. Aikari wa Machakos na matũra marĩa makuhĩrĩirie. Kameme TV mũthegi wa rũrĩrĩ rĩu nĩ ĩragũkinyĩra live and clear kuma mwena wa Machakos, Katelebu, Kasaini, Kasinga, kwa Kavo na Tumba. Wĩrorere kũhĩtũkĩra Pan ũkenere tabarĩra iria wendete o mũthenya. Nacio tabarĩra ciothe cia Kameme kayo ka mũingĩ na podcast ciothe rĩ itikĩre harĩa ha Media Max Waves. Yes, turacamũkĩra thĩinĩ wa Media Max Waves rĩrĩa ura-download kuma Play Store kana App Store ya thimũ yaku. Kumania na hau weto gũthikagĩrĩria Team Shanjamoka thĩinĩ wa Media Max Wave na tabarĩra ciothe cia Kameme kayo ka mũingĩ. Tũracokeria na Reverend ndagĩka o ĩmwe tu na second 52. Karibu Rubies, twĩkĩre mbeca cigana? Rũgendo o ruothe rũrĩa rwagĩrithagia mũtũrĩre rwambagĩrĩria Rubies. Honokia ciringi 2 o harĩ lita ya maguta thĩinĩ wa Rubies station guothe bũrũri-inĩ hĩndĩ ĩrĩa ũgũ-top up na ũrĩhe ũkĩhũthĩra Rubies card. Ũkongerera thabarĩ yaku, ũkahonokia mbeca makĩria. More fuel, more freedom. Ũkagĩa na ihinda inene rĩa gũikara na family yaku, ũkagĩa na itũmi nyingĩ cia gũthiĩ na mbere, ũkagĩa na top ups nyingĩ na ũkagĩa na more control. Ini thabarĩ nyingĩ na adventures tarathira. Gas trip nyingĩ na gũthondeka memories. Download Rubies app, sign up, wamũkĩre virtual card hau na wambĩrĩrie kũhonokia mbeca o mũthĩ. Nĩ tondũ ciringi o yothe ũrahonokia ũkĩhũthĩra Rubies card nĩ ĩrakũhotithia kũhingia maũndũ marĩa marĩ ma bata makĩria. Haya, karibuni tena. We, weko. The Rubies. Mawatho na mĩtaratara kũhũthĩka. When your family's name is on the door, business is personal. You need to govern wisely to protect what you've built, fund seamlessly to keep your daily momentum going, expand fearlessly into new markets and offshore opportunities. Plan ahead so the next generation can succeed proudly, and partner deeply with experts who understand the weight of your legacy. Stanbic Family-Owned Business Banking, where family means business. Let's write the next chapter of your family-owned business together. Visit www.stanbicbank.co.ke today. Stanbic Bank is regulated by the Central Bank of Kenya. Imagine ko browse, ko horadimo, go stream, na thogora no uri omwe. Haya, rĩu tiga ko imagine. Pata more na Safaricom data. Eni, ũgakenera more data na thogora o uri omwe. Kũmenya maingĩ megiĩ pata more na Safaricom data. Nĩ tũkĩgangara na Gathaia Dennis na Ngoni wa Thũita mĩtambo-inĩ ya Kameme kayo ka mũingĩ. Nĩ thaa 7 na ndagĩka 23. Mathaa ũkĩmenyithio nĩ Panadol Extra. Ũngĩeterera nĩkĩ? Panadol Extra ĩrĩ na Optizorb technology ya mwanya ĩrĩa ĩtũmaga ndawa ĩtweke na ruwa ya nginya mwĩrĩ-inĩ na ĩkambĩrĩria kũruta wĩra na ndagĩka 10 tu. Cokerera mũtũrĩre waku na ruwa ũkĩhũthĩra o ciringi 20 tu. Panadol Extra ĩrĩ na hinya wa kũhoreria ruwa maita matatũ ũkĩringithania na paracetamol cia kawaida.
Alright, tucokereria wega ritha mugwanja na ndagika mirongo iri na inya mitambo-ini ya Kameme Kayo Kamaige ni getwan ko John wa hianyo. Yes, na nigetho chef gathemba the team master. Na Martin Karogo ari mitambo-ini muno thikiriria we guhoro igi atumia nioa na shege jisi wa Silver Mist Garage ni gatho cia munya ndakoda kuona hando odo mwena Joan Shikegwa kajira salimia Reverend sana salimike sana. Ndageithika. Oh yes. Rona Kim kuma kole mwana wa Thika ni gatho cia mwanya na sa Alex arajira kole mwana wa moya njira kugeithie muno. Ndageithika ndari moya hindingi. Ni kwa njira na kure hado na kuonire. Turai nake moya mugeithirie muno. Kole moya PCA. Turari moya PCA. Tukihindi mai na muthenya wa mahoya. Na turahoire itu aria moya. Eni. Ni kodo goro guthaka muno. Ni kwega mucere ni muingi. Muno. Eni na tugacokeria Ngai ngatho. PK wa Msoni akugeithia muno. Ndageithika. Alright. Choke-ini wa dereti tu kana ndeto turamurika muthenya wa umuthi. Niguo. Wakoro watwira mutumia ni mugemia. Eni. Muthakaria. Muthakaria beautifier. Watwira mutumia ni ahoyagira. Na akaririra andu ake. Na akaiguo. Na itura. Na tukeje gutwirete ati mutumia ni buruda. Niwe kathari multiplier. Na niwe seed carrier ni mukui wa mbegu. Na ndatiga gwetha gutwika mwene seed bearer toro ndangigiciara. Ndari na ti urehaga ya mbere. Arugama position ni yake ri Ngai akumutheremeria hau. We ni mukui na mutheremia. Niguo. Na ni woka twikara ini-ini. Yes, ndikora ringi. Ndirona ringi. Ukundutite. Ndikora ringi. We kuma kuru. Yes. Ukendera cia Daudi a. Jamani, nyende gũthoma rũgano rũrĩa mũno. Hatirĩ handũ haga kaũndũ we ũngĩthoma nako. No reke ngwĩre. Nikio Ngai andu magakora andu iguru mamake kuria matu-ini gwita tukaikira turie kana okuo tondu uria Ngai atwaranaga na andu ake ri ndukae gwiciria mundu ndakae gwiciria ati kuri undu oi tondu mama okorwo ni kuri tuhuje tukauga na githungu gaka nyundu taka the ragtag army of God yani etagwo mbuto ya matangari the ragtag army yani ihana tetari njega ungithiuruka kirikanio-ini mawethe andu aria ati ungiuga ati ni tare mahana kura gwitu kwa PCA tuthia tu mbere tunyitete maundu ma mutaratara umethe matironeka ndongemona ni jambo ngiciona Ngai ndarenda kumiona ayo na ndungienda guciona ona we korwo ni we indu iria maundu mamekaga ni muthenya muturari uhoro ucio ungiciria uhoro wa Daudi muno kuma kario kamwana maundu mata ati rwa ruru-ini na kuguo guo ndoro-ini na kicoro na ni orerwa ati Samuel akagwa ndire ikarathi nginya riria jambe werioka na indo ni kamwana koguo riu reke ni turi ciaria tuge atiriri horo wa mutumia nigetha tutigagithukie maundu ati mutumia ni muhonia na ni mucokereria she is a healer and a repairer. Kuhonia na kuripia kuria kurari kwega gwathuka agathondeka we niwe ona family-ini ona murire mutumia ni hagi mundu uri agihota kuhagi hagi yake ri acokera Stacy no thikiriria Stacy skiza mundu uri agihota kuhagi ukorwo we no hoti wa kuhagi mundu tukahagi mundu wene sawa mundu wene ni atiganu nake tondu ni ukurehera bara mundu uri ugihota ugota ko ni kahika nyukora kanini ahota ko ni ciana ciaku kuri kinya handu ikaraga kuhagwo especially mwana kinya gatagati ka primary school yeti ona kida kunyitwo ginya guoko no ni cokaga handu igetha nyina na kuria baadaye ciakinya twendi kindu character development ile gukoro yanikite muturire-ini ri ciora ngoro irioragie mamu itu ari naku tondu ni ndamenya hagi yake ni yama ndiana ya andu ari angi koguo ri mutumia ni ahimbirie uria kuhota kuhimbiria okorwo wina muthuri muhimbirie wega hari kihonia giukaga thiini wa kuhimbiria kwa mutumia ucio himbiria ciana ciaku or as long as you can atanarega ni ahimbirie kuma ari o munini na waku ikorwo mwana atana nene handi komana ni akomena mamu wao ni hari undu wihota riu riria nguria mathibitari riria kana gaciarwo kari hari nyamu itagwo kangaru ciana cia itari nginyu ri
ri ukoraga ni hari undu ndagitari amera handu aikare incubator ini ri no aikare incubator ini hwaini no muthenya hari aikagio ha na akahota yona makuo agatinda akigua heartbeat ya nyina na mwana ucio akahona koguo mutumia ni muhonania na ni muhoreria wa ngoro heartbeat ya mami it's a comfort zone koguo ri mundu urakuhota ko uko na mundu wa kumuhagio na muthuri ri thi uhagwo wega no mutumia ndukahagi mundu tari waku tondu ni ukwirehera me ni gukwitana tondu riu mundu ucio ti waku na Ngai ni ararakara no uri uri waku we wahota kuhagi ciana we wina kaika mwana ka brother kanini we ukuhota kuhagi muthuri ni ahagwo na etekere kuhagwo ni tondu there is something healing about that mutumia ni muhonania na ni ukuigwa gukirwo comfort my people gona Ngai ni akera gwakira andu uguo ati andu ake mahorerio ndukedio horo wa muhonania ri no tugaga ona mutumia ni kindu tugwita na githungu ni nachara ni mukuria ni akaria atigirwo ri ndatigaga oro hau na mutumia ni trainer ni athomithagia mutumia ni very ona irathi ciana guku thi by the way ti atu ni ngiarume mati patience yo atuere mwana ucio akwire na umatitacokera adogwa akagwa o muthenya ni ukuhiukirwo the patience that requires nurturing yahiru mutumia ni kihota gutura na mwana ucio amukuaga mwana akakuma mugongo agatura nake mwana akamunyita makuo mutumia ndanogaga ni haito patience ya kunacha na ugakora koguo mutumia ndakanarege kunacha ona kiria gigi neo to mwana tugire tutiari horo wa tumia ona mena ciana kiria ungikorwo unegeretwo unache naturally to well wanegerwo tungata naturally to well wanegerwo handu utongoria wa mutumia ukoraga ni ukoragwo na a lot of patience mutumia ndakuaga ngoro ona idea tari itaroneka ta gutherema ri mutumia ni arugamaga nayo ringi ona gwathio mucemanio manager age makagwa ni turekeri kanyamu gaka mutumia one of the line managers mutumia kagwa ni negerwo ni gutwarana nako yes mutumia ni ari attribute ya nurturing ni ari patience yeho ni akuhota utraini tari ungiciria kimona gitagwo Jakubu na Esau dika ni maisha yo horo wa rugano rwa imona icio cieri Esau ri kumo tene ne umagarire koguo ni imona iria cigiaga hinya na ikaumagara kuguema gethi gikenyitira thia na kuguo guo na mbuku na gegethinjira na gegecinira na gikaria no ni kuri kangi kana takatarakura getagwo Jakubu gaikaira makuini manyina gatione gatakara no umenye kirekano kiuga ati kaciaru kari gake twatwa mahatha no ni kanyitite kuguru kwa Esau randiga goko guku nduradiga na tondi na hinya wa kwiruta ri gukunyita kuguru ni getha tutu twanite koguo Jakubu arerirwo ni nyina riko-ini iragirwo ruku-ini ka kuigana arerirwo ni nyina o riko-ini o hau na nyina ni amenyaga magaka ndaga gukahuhiriria gaka ni gokora tondu kimwana gya kya nyina gigwitwo Esau ni kwi kwivanga na kwirorera bururi koguo ona riria gwatwikire ni kuri na irathimo iragayo nyina wa Jakubu akimenya ndaga kugia wara haha kimwana gya komana gitingiteithie kya kurathimo ni ithe ni giathira tondu Esau ndanyamarire by the way Esau magana ku no githoma kaniro athire githerema tondu we ari na hinya wa umwiri no Jakubu gatiari hinya koguo ukona mutumia ucio ni akarerire na gakirora etagwo Rebeka akirerera kahiga kagatari hinya gatiragia kiuga gatingihota gwikia itimo keuragire kindu gatingihanyukia thia gatinginyita mbuku gatingimiuna ona nguku kangi neo ni getigagira thakame ni karingikaga riu agikanyita agikamenyerera muthenya uria ithe athire kurathimana akimenya gaka kurathimwo ni ithe gaka gatikaumira agikaneana na ni hari uhoro wa nurturing mutumia ndukarekie ona twaku ona tutarehota kimwana kiu gikarago area o tauni gitiri ndukireka kire ire tu ni mathire no kwira kimwana kihaho guo ginyua bangi gitigaga mutumia ndugakirekie nurture ngai akwe hinya mweru uhote kumenyera mwana ki ucio uhote kumuikara uguo muikare no muhagirire mutumia mwega
Tondu that is part of nurturing. Atumia ni mahoere ciana ciao ciarume ige atumia ega. Mutumia ucio mwega hota ukorwo ni wogoka guteithia muthuri mwanake ucio. Ore guturite na haria mbere. Ni mutumia ucio ona korwo ina ciana igire tie kumena ciana ciene no ona cio ni ciana iri ciaritwo ni mundu ungi na kuguo na gate. Na riu waku no korwo nyamu iria aranywa na guku ri ni Ngai ukumuteithia. Koguo ri aikuna na twana tuiga nona ni oke ikare gwaku to ni gugatigwo mundu na mutumia hota ukorwo niwe bia nachara. Mwe mutumia mukuru ri na chakaire tuko kararerwo ni kararehwo ni muriu ono korwo na tagatara kinyanira gagukinyanira gwaku you are nachara ko ni maundu maria mega wikaga koguo mutumia ni nachara na ni trainer na ndakana noge ni go train aturaga trainaga na arikia go train tucucu tugoka na tuaga train to ne Ngai umuhete matuko maingi na tukirekia no tuge atiriri ni ndu wa kiugo horo wa maundu macio ni mutumia ni kindu gitagwo influencer influencer gwitu ati ni ari hinya wa gucenjia meciria na ndacenjagia na kaka atumia aria mari ndeto nyingi umenya arume matithikagiriria arume mambeya kuigua ukinegena ni maswichaga off mari kiugo kia muico no igua ndaigua na gutikitwo igua kana ruo thanu ruo rirathi koguo mutumia ni influencer na ni ahetwo kaundu kau ni Ngai na soft skills cia ku influence mundu ni aragia kahora kaundu keho mutumia wothe ni ona ngikora kundu ngui yabatite atumia ni mahoragiria ona ngikora kundu nyanake irauga guku tutigo guku gutigikarika atumia mangihoreria anake cio ni mahoragira makauga mukuru araugire amaitu maraugire tutige bare no atumia ni ahoraniria ni tondu ni influencer ni ahotaga ni ari hinya wa gucenjia mundu meciria na ni ingi waja kirikano ni ingi he mutumia witagwo Jezebeli ti mwega by the way ucio no ni influence muthuri witagwo Ahabu no kurira athuri matigacoke kurira muthuri ucio ni ariraga na ti wega atone imuka mugunda muthuri rega maikoroka nathi magacoka na nda ni uru muthuri kurira atone imuka mugunda akiga na frustration na imuka mugunda na tigake muhe mundu witagwo na bothi rugano ni guruthiaga mo ndamaki akimura tika mugunda ka gutonika kuhirira gwakwa ri kautangenengera nyendagie ndugage tu handage tu thibinaci ho na bothi akimera bana guku ni mugunda wawa ndatigairwo ni Ngai ndigikunengera ni mugunda wakwa mithabibu Ahabu agicoka na nyumba akihingira agithirwo tantrums agiikia kou uguo akihuriria mapiro na kou uguo mutumia agiuka kimwira Jezebeli akimwira ki na bothi ni aregire kuhe mugunda akimwira horera I will go and ninguko thondekera maundu macio mama mutumia ucio athire agetha andu eri akimahaka ona tene ndikwatia ri kwega akimahe mbeca moke makahenania mauga ati na bothi ni mundu muru na bothi ni akuire ni kutia ri kwega no riu ri mutumia uri ni influencer ni mutumia ura influence na amenya uria gwika he mutumia ngwitagwo Herodia ona kendari mwega Herodia ene ndaga kuragithia Johana mubatithania Herodia ni mutumia wa ni Mrs Herode Mrs Herode nenda kuragithia Johana ni arakara tondu Johana aikaikara akauga na we nduri mwega we ni waire muthuri wene muregani we akaikara akahunja akauga ndireirwo ni Ngai njuge riu akimenya ni uguthira we muthenya uria kairitu gake kainire agithia akoria akihanyuka kuri ithe agikoria atiriri ukwenda ngunengere ki akihanyuka kuri nyina akimuria tiuge atiriri urenda kiongo kia Johana gikiretwo thinia gikombe-ini gitire-ini haya ina niguo kwathire Johana wikuire ni tondu wa Herodia koguo tu horo wa influencers mekuo ona hawa by the way etagwo Ivu riu Ivu na niwe munene na niwe mwambere kuria ri mani ari itunda ni ane oni nyoka Ngai nayo ndungata ihoreire yanengerwe ona ndinoria no kuigwa kimeria koguo acio ni andu mekuo no ni kuria ngiega ti oru influencers Esther ni ateithirie andu magwitwa Ayahudi matikaninwo tondu riria ayoire mahinda maci hari akioya position yake ri arikia kwa position yake ri ni aririirie muthamaki na muthamaki akimuiguira no gacoka gakora he mutumia ungi wita turagi horo wake muno thiini wa Pilate mutumia wa Pilato etako Pilato na gikuyaga ni gwetagwo Pilato riria Pilato ni mutumia Pilato ni arotire
na kira Pilato ndukanohithie ndukananine Jesu ndaire ngirota na ndugetikire thakame ya mundu uyu uyu ni mundu wa Ngai ndugetikire thakame yake ikunyite moko na Pilato akimuthikiriria koguo ni urona aici na tumia twario ega noru koguo influence ya tumia reke itwaranirie influence ne ukoro rimo a good influencer or a bad influencer twario horo wa Ngai ri utagituka influencer mwega wathi mwache mucemani ri brother ciaku cioka iguru netu wacira horerai kai tutangikona nona mutheuga no nginya kwitana na we mwithitu ra mukuru nduti uhorerie muthe kahora ndumucerere ari wiki mwarie nake because you are an influencer eni mwithitu kana we mutumia kana wiki as a woman whichever woman wherever you are busu wakuga ni akuvuta na anduri na ni uramenya mama hati kihoto ri nduti kuo umwire ari ndukurorete hana na hau influencer tuge atirire mwisho tugitiri ha kurigana na mwathani akundeithitie ati mutumia is capable of awakening the giant in the man. Eno hoti wa kubuthura kana kururumura hinyore thini wa muthuri wake. Thank you. Nigwa we mutauri mwega. Mutumia ni ari hinya wa kwambu muturume wo in fact arume mabagiria kwagira mahikania ni wega na kunyoroka manyoroka gai na magati utwara ngari ta mena ta mari kurumeranite iguru ni marathie mathie tametito tamamwe na appointment yakwa Jehova magatiga gwika yundu mundu abagiria go ni undu acia na ciakwa reke ndatho kumira ciana ndina mucie ni metereire andu amurima matiga horo mutumia no ni mari bata nake no kore mari rakori horo wake nuga ndatho kumira ciana na ciana itige ukaire ciki ciukaga na mwene koguo muthuri agiaga hinya akagia na the giant in them akaubuthuka hinya mweru agia mucie mutumia ni ari hinya kuri ona nyibotene ugikora redika gikoine ni kwari horo wa andu marundanaga uhoro wa wrestling kwambaga kuinwo ni atumia makainira mundu marenda atorie makamuinira koguo ni kuga ni kuri kiundu kia barurukaga riria mundu akumio ni atumia ona Daudi na Saulu oria murario horo wake na turauma handu ha muno tugucoka kwa Daudi maito maigano Daudi ainirwo ni andu atiriri ainirwo ni akigwa ati atumia maramuinira au ni by the way ni na Saulu muthamaki mauma barere ya Goliath hau hari uma na nwe ndondo ararwa bara ya Goliath umenyeka ni kamwana ni kanini muno so kaikinirwo ati Daudi aragite makiri makumi makiri nake ndogwetwo Saulu aragite makiri no ugu ni mara multiply na ni atumia maraina Saulu akiuga uri ndogia uthamaki njikaire thi ni uguthie na ni athire ni kwa achoka ucemania na Nabali kuri oguo ngurunga-ini ni kwa aracemania na Nabali ariunga mahiu-ini me akiuga ni ararora agitagia ni atagia etagwa protection money by the way andu kirikana nikihitha tu maundu no ni atagia protection money nikio marora no na Nabali into Nabali aramwira atiriri ni ndithio gethe gwa guthukuma we nawe tigukugwa ukagwitia protection money ni ndu wanjikira thie fio no tondu ai na Ngai nikio ngukwiraga atiriri tugakora kura iguru tumake tondu ino by the mundu ni ti mundu mwega no iwa mbeca iretia protection money aretia mbeca cia gukorwo ati ni arora na no ritho ikirie na yuga ati ni ngwenda mbeca na bari akamwira do you don't deserve no ona niwe urateterwo ni Ngai we andu maikare na mwathani yes ndaigua tukirekeria wari horo ya tumia makoro mari influencer ega na oru ndi kana he maundu thiini wa Biblia tungimurika matumia maria manakoro magiko matari mega tumia maneka maundu matari mega ni tutikwenda koria muno horo wa maundu macio tumurike omere matatu no turario hanini no ni muthima muthenya wa kwira atumia marukame na maikare position-ini ciao no ni getha mundu ikare hari hake ri ni abatare kumenya maundu maria angika mataringaine na maundu mega uguo urauga no wega kwiuria ni kuri undu uguo urauga mutumia angika athukie hari agirire undu mwe munene muno na riria thiaga kwariria atumia athuri ni manjiraga no mere muno ringi na ringi ni uhoro wa kuragithia cioneki na kindu twitaga abortion na mama seriously abortion ni cia mithemba mingi athuri magiorio ni ciana cigana ciana korwo ndaini cia atumia ao ciana iria ciana korwo ndaini cia atumia ao athuri matioi tondu riri ndengirutwo na nduwi ri ungikimenyera ku
Ndokimenya. Mutumia niwe ugaga Canada ni gutura kandi gutura. Ĩni. Ne ona kana rĩko nĩ kuma na tarĩ ĩramenyeka. No tondu mutumia ndayatumi nĩ gukakorwo maciara marĩa magĩrĩire gũkorwo marĩ ho. Moĩkaine nĩ mutumia na Ngai. No muthuri ona karĩa gekatia goka. Karĩa goka. Nake matuma mana maguka guo maya ni mambare cianyu nyuka utarona bari mahienyu ĩrĩ iniũrũ ireihu gaka nĩ gaku gaka nĩ kanyu na muthuri naka aukiuga atia nĩ gagĩũke nĩ kega na karia tawe kara tumĩra motawe nĩ ũkũigua gakũrĩra ta baba wanyu marakararĩ nĩ mambare cianyu anyway twauga atĩrĩrĩ mutumia nĩ hatumia maita maingĩ because the same way they can be an incubator tugire horo incubation or the same way they can be a brooder oguo noguo na multiplier oguo noguo mangĩnina kĩrĩa gĩoka kũrĩo na ũcio nĩ ũndũ ũmwe atumia mekaga especially arĩa mena athuri Ngai aromũiguĩra tha mũthuri waku oka na kĩũndũ kĩnene tiga gũkĩũraga onokorwo ona gĩtangĩagĩra ũkona ta gĩtangĩtherema ta gĩgatagakinyanĩra wĩra waku atĩrĩrĩ nĩ njũria atumia kĩũria gĩkĩ ndĩmoria atĩrĩ nĩ ciana nĩ mwana nĩ kĩĩ tuongagĩrĩra harĩ mwana aingĩra nda-inĩ itũ hakuna wĩra witũ no kũrĩa na by the way ũngĩaga kũrĩa no wega tuge ũguo ũngĩaga kũrĩa we nĩ wongĩkua we nĩ wongĩnyamara atumia magakũrĩa supplement magego mao nĩo maitĩkaga mwana aikanagia calcium anatoa yote arutaga yothe kĩrĩa bataire no nginya agucie mwana aragĩrwo street-inĩ na nyina ndararĩa akaigania na akatũra mwana aciaragĩrwo kũndũ gũtarĩ kwega ona rĩngĩ nginya hĩndĩ ya mbara ciana no iciaragwo tondũ mwana kũgucia kuma kũrĩ mwĩrĩ wa mutumia koguo rĩ nĩ kuga atĩrĩrĩ nĩ Ngai woyaga ũgũtũmagĩra we ũrĩ incubator akarera koguo rĩ atumia nĩ matige kũraga kĩoneki tondu ena ũhoti kanua ka mutumia nĩ karũrũ auga gutikũgĩa gutigĩaga auga ndũngĩteithia mũndũ ũcio ndangĩteithia tiga kuga ciana ciaku itanga ndũ we ndũngĩteithĩka Kamau ndũrĩte ngũhuhĩrĩrie kira tondu waria you can abort ũrĩa ũngĩkũria noguo ũngĩnina tiga gũthekerera mutumia tũgĩokorwo rũgano rwa Sara nĩ njaragia mũno ũhoro wa Sara mena Ibrahimu atĩ mĩaka 55 Ibrahimu etereire mwana ti tondu ndangĩagĩire we arĩ the seed bearer mbegũ arĩ nayo na Ngai nĩ etĩkĩrĩte no Sara nĩ agĩte gwĩtĩkĩra koguo o rĩrĩa rĩothe Ibrahimu kana ũhoro wa gũciara mutumia akauga gũtingĩhotekeka Sara akauga gũtingĩhotekeka in fact aligutuka rĩrĩa akairĩtu gagwĩtwo Hagari akuire nda Ibrahimu koguo ti mzai ũkoragwo na thĩna nĩ niĩ Ngai arĩ gũgũthiĩ atĩa gũkũ nĩ ndetĩkĩra maũndũ macio na no wega kuga atĩ ũndũ ũngĩ naguo atumia mekaga ũtarĩ mwega nĩ kĩndũ gĩtagwo gossip mũcene na nĩ wega atumia maikare atumia nĩ amuce igure thĩna nĩ social network ya atumia rĩ nĩho mahonagĩra iyo nĩyo problem kũrĩa marathiĩ kũrĩa story wega kũrĩkũ makohonera ngoro mũthuri by the way rĩ ahonagĩra wĩra-inĩ yes muthuri angĩrwara stress rĩ arutaga wĩra mũno nĩkĩo mera nĩ hinya mũno kore mutumia wakaholic no nĩ athuri aingĩ mũno wakaholic tondu muthuri kĩhonia gĩake nĩ wĩra athũkũma itathithino ona mbeca ciake rĩ nĩ ahonaga nĩ harĩ motivation yagĩaga mutumia nake rĩ social networks ciake nĩho kĩhonia koguo nĩyo difference koguo na nĩkĩo ugaga ũnjĩrire atĩ ũthiaga handũ heho ũgakira ki na ndũngĩaria na ndũrĩ na thĩna mutumia tũtumia aingĩ mangĩhota gũkira ona kũu ũguo saluni-inĩ ona kũu ũguo kĩnyũthi-inĩ na ndeto ti ciake akaigua nĩ ciario erĩ mararia arĩa mathambanagia arĩa mamacanjagĩra kĩongo aigua nĩ mambia kwaria koga na nĩguo tuma ciake aikia mũhoro wake akaigua nĩ ona gwitũ rĩ akaingĩra ndĩrĩra ta ciuma ciake rũgano rũu nĩ ndĩruonete ati rwake nĩ tondũ ahonagĩra in the social network kũu nĩkuo ngoro yake ĩhonagĩra mũndũrũme ahonagĩra wĩra-inĩ koguo arũme nĩ marumie wĩra na marumie wega kũu nĩkuo kĩhonia kĩao gĩkoragwo na nĩkĩo wonaga mũndũrũme ũtararuta wĩra wa hianyu wonaga akĩdegenerate mundu utari na wira akoragwo hana ta mundu athirira urathiĩ na kuu na nikio arume menda mabange muno horo wa retire tondu mundurume a retire atoy kuri arathie athiĩte ũguo
Nikio tuma aingĩ wonaga mathiĩ mbia igathira na kĩgacoka agathii uguo tondu kihonia kia mundurume ni wira na mutumia nake athiaga na social networks njeru aikone kuri retirees ukora ni agia na retirees kou uguo ni magathi makaria story cia tucucu twao hau ni haingagira mucene riu ni no tuguga atiriri atumia ni matige mucene gia na social networks ciina umithio tondu ciekuo ria story mutige kuria mucene na mutige kwaria ndeto ti o tware cia muthuri waku king'ang'a-ini kiu ngai amuteithie muge na maundu gutigaga maundu constructive no kindu gitagwa atiri ungikorwo ri alert ri undu ndungikunina no ungikorwo tari alert ugikorwo ni wathiriva koguo mathi guthiriva magacoka mathi guthiriva magacoka toguo twatete tugicoka rairi-ini eni na no wega kuga ati atumia ni marika undu keho thiini wao ni tugire horo influencer reke tumite na ritwa rigitari riega tuge manipulation ere influencer yuma positive yuma gutwarithia ndoji gacira kega ino nayo no matumire iheo iria Ngai amahete mamanipulate andu niguo mutumia amenya muthuri ndarega kumuigua akambia kurira akarira nigetha muthuri we riu no ari akari muthuri akarigwa riu gwika na by the way no wega njiri atumia athuri matiyo kundiru na maithori mariga gura magwika they become helpless maigua gata magea kindu itagwo flight stage flight koguo no akurengere kire gothe ungienda tha icio nigetha ukire no ndete ni gukwenda muno no oririkana nakenda riraga ona kenda riraga koguo riga gwatiriri makugwika atia namo riu maya gwika atia mundu arireka gwatia so ni manipulation twari horo wa manipulation atumia ni moyo horo wa kumanipulate Ngai ero maiguira tha twari horo wa maundu maria moru mangihanika ni hari manipulation tau tungithi ho mutumia etagwo Delila ri haro ui sam hayi ui akidu nyendete au nipendi kama ungekuna nipende ungekuna niambia pahali nguvu zako zinatoka ni ungejirire ni ndarakara ni gukwarĩria na icoka agogo ningiakona tigo uratinda gukihenia niki madam by the way manu mutumia ucio amanipulate Samson nginya Samson yakeendia ni ura imagine na atumia manipulation hiyo ri itumaga moneke taore ni moe gwetua wata kuwa mundu akiwa hinga uhinga wiho na ati no etue uri atari Ngai aro maiguira tha nigetha matige kutuika no manipulation atuike a positive influencer atige kugia no horo wa kumanipulate andu tondu ni akwenyihia na agekunja riria arenda undu mwega kana akeyarithia ni murakaru twarigio horo wa kiundu twitaga kiundu uri andu metuaga ati mundu etuaga ni arakara nigetha andu mamuigue mutumia ni manipulator na Ngai aro muteithia kana tuike manipulator atuike a positive influencer na tukirikia tuge atiriri atumia ni kirikaniro by the way no wega kuga ni kirikaniro ndeto ici nigetha andu matikarigwo kuria dauma ndinauma thaini-ini thiini wa kirikaniro kiambiriria hari ithatu ri hari handu Ngai akiaria kirumi iguru ria mutumia augire atiriri mutumia agutura endaga kuoya giti kia mundurume mutumia utura endete kugarura thirikari good thank you aturaga endaga kugarura thirikari ti kwenda no mutumia aingira thiini wa Ngai nigetha atige kwenda kuoya giti kia mundurume tondu that was one of the curses ni maundu maria mutumia aranirwo namo kana agikirumwo namo riria agaragarire watho wa Edeni akirwo agutura ageragia ndakahota no agutura na frustration cia kwenda na nikio ungikora kundu muthuri aikarite na mutumia agaikara giti kia muthuri gukorwo kuhitanite muno guikara kombo vibaya sana tondu mutumia aya giti kia mundurume ndahota guikarira wega aikaragira na kuhinyiriria andu no aikarite ai namba igiriri akwa ri saa muno ni kunyitira gukora kinyitira ai namba igiri na hinya wake ni mwingi muno ona ni namba igiri ni toro ngiwa ngingo ni nyitiriria mwiri yo nyitiriria kioko na kanyita mwiri yo koguo hinya wake ni mwingi muno in fact hinya wake othe ni magari namba igiri ona uri utari na muthuri ni wega kuguo kana uri singo kana ni ndi wikairetu kiongo gyaku ni Ngai ndungigwa ati ni warugamire kiongo mutu Ngai ndari he mutumia hinya wa kurugama atuike kiongo no kiongo gyaku kia mutumia ni Ngai uri utari na muthuri tondu hinya wake utheremaga riria etikira guikara ari namba igiri hindi ciothe riu ona ha ni kaundu ka ucaitani tondu enda guikara giti kia mundurume ukaga guthukana ukaharagana ukahitana koguo mutumia ni atige kwenda guikara giti kia mundurume waigwa muthuri waku ni aregire guthukuma na arega biu ona we kuje moko thiko igiri nginye the mbeca ni tondu position yake tiga kumiikarira ati arikata
ndaregire muthenya umwe aregire over a long time tondu ni woire giti ona cerwo thiko igire ukahanyuka ukariha school fees acerwo kugura giti ukahanyuka ukagura acerwo kuriha nyumba ugatumira uria na M-Pesa ni ukumweheria giti-ini na uthamaki wa mutumia ti mwagiriru na tukirikia tuge atiriri atumia ni manyitanirire thina ungi wa atumia ni kurega kunyitanirira mutumia ngeigua mutumia uria ungi ni aratherema aragia uru wa mutumia ucio tariguo nitaguo ari nitakuri undu mutumia ucio ahititie ukaigua yuna nitomoe uyu akinyite hani tondu wa maundu maria ekaga wabici uyu ni ana tarie na by the way tiga ni hinya muno ukore arume magicambania ona ugikora mundurume uracambia arume ari aki mumenya guthira gwake kana kwana kura kwa Jakubu haria tukuga Jakubu atindaga nguo-ini cia nyina arume matitha cia gutinda makeria ndeto no mutumia atumia ingi may God help us twari horo maundu ma nigetha atumia ri maume ho mateithanie Elizabeth na Mary Elizabeth ari mukuru riria amenyire kairitu getagwo cousin kao kenada ahanyukire kuo nigetha mathi magaikaranie Elizabeth na Mary magiikarania maginyitanirira menye mena nda special tondu ciru ni roho mutheru mena special manyitanirire atumia ni manyitanire wira-ini tiga gukena riria mutumia ucio ngererwo ati arafutwo tondu anga marari nau no ugakena muno tondu ni araregire gutwara na manager ugakena muno tondu amenya position hiyo ehera ni nie nguingira it is very unfortunate atumia ni manyitanirira noguo maundu makwagirira. Alright. Wow. Ndai kwa imwe tu tuko tugicokeria wega na kiugo na kono ndagika temwe peke yake. Alright. We mwega muthikiriria njitagwo James Macharia CEO Top Care Lats Kenya andu ingi maneciria kugura buroti no magetigira kuigithia niguo wa gute mbeca ciao guoya ti moru amu ni utumaga ugie no baciriri munene muno haria urenda gutwara ciringi yaku na nikio woka guko gwa Top Care utanamba kugura nitukuheaga kamweke uturie ciuria ciegie ukinyaniru wa mugunda uria turakwenderia tugatigirira ni waiganira na rutwe na mugunda turakwenderia Joska Kagudo Road uria tugutureire mai ma borehole na turakwenderia 445,000 na kuo Juja turakwenderia 695,000 tuhurire thimu o riu 0719 111 555 o ringi 0719 111 na no tucerere ofisini citu cia Top Care Ruiru Town Greek Towers kana Rwai Plaza. Top Care Lands. Babe, kabla ulipia hiyo lunch bado una waste time ukitoa pesa from bank hadi kwingine ndio ulipe kwa till. Ai, hiyo sio common sense. Avoid transaction fees by paying bills directly kwa KCB Till on the KCB app or by dialing *522#. KCB Bank, for people, for better. Regulated by the Central Bank of Kenya. Sour petroleum jelly, sour, you like no other. Sour petroleum jelly, sour, you like no other. Be easy to spread, you keep back so smooth. Cheeks to heels, no more dry skin. Sour petroleum jelly, sour, you like no other. Ni poa na ni easy to spread, ukitaka jelly non-sticky, use sour instead. Sour petroleum jelly, sour, you like no other. New Sour Petroleum Jelly. Sour moisturizes and repairs dry skin like no other. Great quality product from Pwani Oil. Alright, Reverend Twena dakika oigere peke yake. Just 2 minutes. Nigwega. Ke tukwenda kuga kiugo kiria gigututongoragia umuthi gikumite thiini wa kiambiriria imwe mwari uma wa 27 na gikuga gati nake Ngai akimomba mundurume na mutumia. Ni wega kuga hau kianda ni haugite ati Ngai nake akimombira akimera mathi magathereme akimahe irio na kindu kiria giothe Ngai ombire kiari kiega na Ngai arikia maundu macio akihuruka. Ni wega kuga ati o mundu mutumia na mundurume gutire mundu tari wira wake na Ngai ni
mombire matiganite koguo mundu mutumia wothe wiho ndakanarakare tondu we ni ombirwo ari mutumia nere mwathani amuteithie ono ratuthikiriria amuteithie amenye wira wake ona mundurume uria urathikiriria ere Ngai amuteithie amenye wira wake na Ngai amahe kindu gitako complementary matuike aguteithania riria magu ona kana ni muthuri na mutumia wake ithe wa ciana na iretu wake family brother na sisters mathi magiteithanagia kuringana na uria Ngai endete na ni Ngai ni atwathire tuthereme na nikio tukihoya ni tukuga andu mathereme Ngai akiuga andu mone gia kuria koguo ni tukuhoera andu mone gia kuria na Ngai akiuga indo iria ciothe ombire ciari njega na Ngai akige na uhoro wa kuhuruka koguo ona ithu tukihoya ni tukuhoya Ngai atuhe kihuruko thiini maundu-ini maitu reke ituhoe Ngai mwega na Ngai mutugi ni tukwenda gucokeria ngatho ni tondu wa mutumia wothe uratuthikiririo hari ari kana muiretu mwathani Jehova Ngai tugacokia ngatho ni tondu umuthi Ngai ni watutambarukiria wega uria ungienda tuikare turi ta andu anja ni tukwenda kweneana moko-ini maku Ngai utuge wa ututeithia o mundu mutumia hari ari nake muthuri ucio urarera ciana cia iretu uromuteithia nigetha atuike wa guciteithiriria ituike kiria ngienda kiria ungienda ona mutumia ucio urarera ciana cia iretu ona mwathani mutumia ucio ri gwake muiretu ucio mwathani Ngai urakura na akagimara ona mwathani mutumia ucio watigirwo ni muthuriwe kana wandigwa mwathani uromuteithia position-ini iri ari kana mutu ni mukuru kana ni mundu munini kana ni muiretu munini muteithie arugame hari hake na mwathani uthiukia ndanduraga kiugo giaku nigetha thereme ona muthuri mwathani twamuneana moko-ini maku tondu ni wa mutuire atugame hari hake twaguthaitha mwathani urotheremia athuri othe uromamenyerera aria mararuta mawira matiganite ona atumia aria mararuta mawira matiganite ni twamarathimithia mawira mao biashara iria ciothe mwathani Ngai andu aria maratuthikiriria irotherema na iroandanduka thiini wa ritwa ria Jesu Kristo ririkana mwathani aria mari cukuru ririkana aria marathi na barabara matereba na aria mwathani Ngai makondakta ona aria othe mari kuo thiini wa barabara ona aria mena nduthi ona aria mena tukutuku othe ni twamaneana moko-ini maku o haria mundu angikorwo ari kana ni gwake mugunda kana ni gwake mucii kana ni mawira-ini matiganite ni twamaneana kuri we twaguthaitha mwathani marotherema tondu ni wathuire twathereme marotherema na mathereme biu kuna ona aria mari nja ya bururi maratuthikiriria mwathani marotherema ona aria mari thibitari mataraigua wega urwetikira kumahe gutherema no mahe mwathani kuhona thiini wa ritwa ria Jesu mwathani he andu aku irio tondu ni ugite ni ukatuhe irio na hau thiini wa kiambiriria itikira kuhe andu aku gia kuria ndukanareke andu mararire ndukanareke andu marigwo makuriha nyumba na ki ndukanareke andu marigwo makuriha school fees na ki menyerera andu aria mararera ciana tariu ciana ihingite urociemenyerera no cirore wega Ngai ningi mwathani twaguthaitha utuhe kindu gitagwo kihuruko kuri andu maracakaya kuri andu maranyamarika kuri andu makuireirwo kuri andu mena mairimo mwathani Jehova urotuikurukiria kihuruko takiria wageire nakio muthenya wa mugwanja ona ithu ni twaguthaitha witikire gutuhe kihuruko thiini wa miturire itu ririkana mundu ucio urarira mwathani muhe kihuruko ona thiini wa guku Kameme ni twamahoera gutherema twamahoera matikage gia kuria kana gia maundu maria mabataraga mao muthenya na mwathani uikarage ukimaheaga kihuruko o mundu rita riake kuma ria mwathani turi nao muthenya wa umuthi ona ria magucoka thutha uyu ona ria marikoro mahinda-ini matiganite ona kure guothe Kameme handu ya ruma twameneana moko-ini maku mwathani Jehova Ngai itikira kumahe kihuruko ona tukiumagara afternoon ino tiugituheaga kihuruko Ngai tumenyerere ta bururi ni tweneana moko-ini maku Ngai na ni thiini wa ritwa ria Jesu Kristo twahoya ona ningi twacokia ngatho amen tuhe namba ni ndo mundu ngenda kwaria nawe i mundu ukwenda gutarwo mundu na kaundu kangenda mukorwo mukiranaria kwetuka namba ya thimu niguo namba yakwa ya thimu iria mundu ngenda kunyona nayo ni 0769 0769 587668 0769 587668 na no nyende kwira andu ndugakue ngoro ungihura rimwe wage kuoerwo hura ringi mundu ndagakue ngoro ni tondu no ndimioya na no uriteithika alright 0769 587668 0769587668 wacoka kule mwena wa Nyarire umageithie muno na kule mwena wa Gashie thank you so much thank you ndacokia see you very soon tuinuke gutire na wikaria kwigangara loading eneke togera punch kidogo kwigangara loading rigi punch kwigangara loading nani okereire mugate rigi nginya Stacy aigua toro bye ithano kinya ithatũ igĩrĩ ĩmwe kuma muciĩ munene